ndemukenu ndira gukenerera muno twatigana na Toshu ndo radio ria ndirenda Kinjal tareke nyuguthi koranirie na Mr. Doraki horo ojeki we dona kuatini reke ngupakire Kavia ndabatara kindu giothe ningwetia ofici Kinjal ni nawe turi arata Kavia please ndaguthaitha ndugathukirie thayo wakwa ire tu athiko ici matiteaga nyaciara we dio haririe kahua kana cai undehere Asha mami ni ndi munogu kai wotangithondekera aire tu athiko ici matiheaga nyaciara o gitio ni uguthikireirie thikiriria umuthi uyu Paritoshi ne uma guku koguo umuthi ndukageria guthumbura Kinjal tikumuthumbura ngumuthumburaga nikio gwekaga nitoritwo ni muteithiririo umwe na Kinjal na kerekeire guthie no riroaga mabataro ma nyumba niguo ngwiciragia ngira Kinjal uhoro wa wira ndaguthaitha we utigirire nduna muthumbura ndakuhoya we ndukariganirwo wi nyaciara wake utoria nie ndi waku umenye nie ngugwika o uria we ukunjika Kavia niguo ni sawa ni Kinjal ngupakagira raji kayo nawe tangika uguo we urabatara raji yake na we guku riria ukambiriria guthie ofici niguo nie ngambia gugwikirira raji mami tareke inyuĩ nĩ mũratabania mahoya marĩa njugire batie guthie gucamania na mutungatiri ni tondu riu thaa ici no Ngai ungituhonokia Samari riu yanjira ati ni aria na Varun niguo aranirie na mamawe no muhaka ithuĩ twethe njĩra ĩngĩ niĩ nĩ njarĩtie na kambuni nyingĩ reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ ona arĩa gũkombanĩra mbeca we rĩu ndũkamake niĩ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhingũra njĩra na ningĩ rĩu twĩna thikũ ingĩ cigana ona niĩ nĩ ndaranĩria na Toshu ithuĩ nĩ twaranĩria no ti maũndũ maingĩ kũronania we nĩ aiganĩire ndarĩ na thĩna o wothe nĩ akũigua wega wona macokanwo na Kinjal nĩ gũkwagĩra no ningĩ ithuĩ rĩu tũtingĩtindĩkĩrĩria Kinjal aca gũtigũthiĩ ũguo tondũ harĩa hena wendo Ngai nĩ ahingũraga njĩra Thank you. Thank you. Reke njuge Ngai witũ nĩ andathimĩte na nĩkĩo ndĩ mũkenu ũguo nĩ gũkwagĩra maũndũ nĩ makwagĩra ĩno nĩyo namba yahũrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga rũni Hello? Miss Anupama? Njĩra niĩ njĩtagwo Vinita, the bank manager. Nĩ sorry, ndiuma kuo rĩrĩa ũkire. Mothe nĩguo ndona failo yaku. Bengi itũ ĩcugũrĩkagĩra atumia na ihenya kũmahe rũni. No one rũni rwa kwanjia wĩra na ihenya. Ohe nama. No nĩgetha ũheo rũni rũu. No nginya we Anupama ũtware maratathi ma kũrũgamĩrĩra rũni rũu. Ũrageria kuga atĩ no nginya neane kĩganda mwena ũmwe nĩgetha heo rũni rĩu niĩ no nginya njĩke ũguo koguo we wĩcirie ũhoro ũcio nĩ ũkũhe macokio hwaĩ-inĩ no rĩu nĩ wega nĩ makũhe rũni no kũneana kĩganda mwena ũmwe
Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Sai muhio. Karibu customer. We mama umatutirele sai. Wae dunia ni ureta mama. Yo ne boss wi. We kira ni muthiru wakwa. Wae ni kiure. Ni uragura. Ndikugura kile thori. Uragura sai. Uragura mugunda. Umenyete na ki migunda ya Jenny. Kuria Imararans. Uratura mugunda ino gakinya ka. Ukehura sarofi chacha. Ukiugo scroll thimu gu. Ukanegererio title. Imare no yiku. Kakutware. Kila mtu kwa kasi yake. Goku ni ku Imararans. Karibuni sana. Migunda itu ina mae thitima ne kuhereirie rami twina migunda Jujafa 750,000 Matu 99,000 Malindi 75,000 0717 444 333 shamba kwa wote title kwa wote. Idakugeithia muthikiriria wakwa amaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Indiragwitira kiungano kinene kiria Jehova Ngai atuteithĩtie gukuhariria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa kana. Giki kiungano gigakorwo kuria Githurai kia 44. Ndugiuke wandikite maundu maria ungienda matuike ma kuhoerwo nacio nyimbo cia kugoca Ngai tugatongorio ni Shiro wa GP na Betty Bayo. Uririkane ni kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-ini uyu wa kana. Ndianjagiriria kuhoera andu kuma rucini rwa thaa 3 o nginya hwaini. Ngai arokurathima ukihariria kuingira kiungano-ini kinene. Muriega gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti. Ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Niwoka ihinda riega ni hoete mahoya mahwa-ini. Mami, kaifafe nako. We ni athie Surat. Ate Surat. Niki. Athie rimwe. Maundu mothe ni mega. Maundu mothe ni mega. Ni erega gukombithia andu ambari ciao mbeca. We amakombithitie tene muno. Riu we athi gucigira. Ate ati baba athire kuhoya andu a family mbia. Aca, we ndanathi kumahoya. We athi kumarandura. No riu athire wika niki? We ni urehete thina uyu wothe kuguo no nginya ngithie. Kambia kira. Mami, andu acio matire macokia miaka iyo yothe. Megucokia thaa ici niki? No niki gitumire wage gutwira ati baba ni arathi Surat. Angikorwo ithu ni tumwirire mutingitikirire athie. Angikorwo mutumia no erutire ni undu wa ciana ciake ri. Riu ona muthuri no erutire makiria. Angikorwo we ni arenda guteithia, reke we agerie. We no arie munyaka. Family no yoyaga kaundu kanini nega gatua kirima. Baba no tuingiriirie maundu-ini maya. Na koguo nake no nginye eke undu. Mr. Shah, nikwendaga kwaria nawe uhoro wa mbeca.
Waigua ũru. Mũndũ akiuga ũguo, ũmenye nĩ ũndũ ũngĩturithia mũndũ ngoro. Maheni, ndũkwambia kũhuhania, itiguo. Nĩkĩ kĩũru na ndu? Nĩkĩ ndingĩkĩra ĩyo nĩ ya airĩtu? Nĩkĩ? Niĩ ndirakũnengera ũyũ nĩgetha wĩkĩre. Atĩ ũrenda ũthondekwo? Wendio. Mũgathĩ ũyũ nĩ wa ngorodi. Na ndaheirwo nĩ cũcũ. Ndaũrora nenda-inĩ. Ndonire umaga 400. Rĩu na ithuĩ tũngĩona icio 400 nĩ igũtũteithia kũrĩha thirĩ. We ũrenda kwendia mũgathĩ ũyũ cũcũ wanyu akũheire nĩ ũndũ wa kĩganda? Ĩni hatakĩrĩ thĩna wĩho. Niĩ ndiwĩkĩraga. Na ningĩ nĩ mũkũrũ mũno. Niĩ ndingĩwĩkĩra. Samani na rĩu indo ta ici ibatiĩ gũtũteithia hĩndĩ ya thĩna. Na githĩ andũ matugaga andũ aya ethĩ nĩ meyendete? Ona niĩ nĩ ndĩyendete. Ingĩkorwo na gĩkeno atĩa bamĩrĩ ĩtarĩ na gĩkeno? Ndĩrakorwo nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa. Nĩwona ũrĩa ndĩyendete? Akorwo ũguo nĩkuo kwĩyenda nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩma nĩ ndĩ mũirĩtu wĩyendete. Airĩtu mendaga anake arĩa mena mĩtugo ta ya maithe mao. Na anake makarora manyina. Nona ndu, niĩ ndiũĩ ũroraga kĩ? No nĩ ndakwendire. Oya tu. Ikara naguo. Mũthenya ũcio wakinya tũtateithĩkĩte, we nĩ ũkanengera. Nĩwanjĩrĩra? Promise. Na ndũkamake. Ithuĩ nĩ tũkuona kĩhonia. Rĩu ithuĩ no mũhaka tũigithie kĩrĩa tũrenda kũhonokia. Akorwo ithuĩ tũtirenda to nginya tũheo rũni. Nĩ ndĩrahoya Ngai ateithie baba wanyu oke ona tũbeca tũnini. Ĩni, rĩu ona mathaga maitũ twamendia no tũhote kuona mbeca cigana ũna. Icio ingĩ ithuĩ rĩu no tũhoe kũrĩ arata. Nĩ ngũrĩrĩria. Tuoya rũni rũrũ bengi-inĩ ĩtarĩ ya thirikari. Tũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩega. O ũrĩa tũrĩhoya mbia mũico-inĩ nĩ tũkũmũrĩha. Tũkũhota atĩa kũrĩha mbia nyingĩ ũguo? Ona ithuĩ tuoya 200 tũkĩrĩha tũkarĩha 300. Kambia wĩra witũ wagĩrĩra tũkũrĩha rũni na matĩna. Na wĩra ũngĩkorwo wĩ thĩ-rĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũruta kũ mbia? Rĩu tũtinde tũgĩetha wĩra na nĩwe wega ũrĩa wĩna ũritũ kũwetha. Arabu tũtuĩke ahoia irio cia kũrĩa. Maugaga atĩ ũngĩkorwo na mũrimũ kana ũkorwo na rũni, mau nĩ maũndũ meyongagĩrĩra. Ithuĩ no tũkombe 200 nĩguo tũrĩhe igoti. Nĩ tũgũthũkũma tũcokie mbia icio. Wĩra wa mũkawa na cukuru ingĩaga gũka wega. Rĩu wenda gũthikĩrĩria njiguaga tarĩ ũkũnegenera. No hatirĩ na thĩna, nĩ njũĩ nĩ thenema icio wonaga. Kwoguo ndũkamake, nĩ ndĩranyita. Kambia wĩna kĩhoto gĩa gwĩtigĩra. No maũndũ ma rũciũ reke twambe tũmatige. Reke twambe tũnine mathĩna ma ũmũthĩ. Fi, ngwĩhoka ti thĩna mũnene ũrereherera ũkĩenda kweheria thĩna ũyũ. Ona mũndũ ũrarikĩra nĩ oyaga magũrũ na moko. Kwĩna thĩna mũnene ũngĩhanĩka gũkĩra ũrĩa twĩ naguo thaa ici. Kũrĩ ũndũ mũũru ta biacara kũhingwo. Ona hĩndĩ ĩngĩ no ĩngĩkahingwo. Nĩ bengi ĩrĩkũ ĩyo? Hena mũrata wa Samali wĩtagwo Varun. Na rĩu mama wao akoragwo akĩruta wĩra bengi. Na rĩu bengi ĩyo nĩ sawa. Maũndũ macio mangĩ nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũka ũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũka ũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua marango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ
0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni araririkania ahuri biashara othe ya kaunti ya Kiambu ati marehe marihi mao ma single business permit ma mwaka uyu no urehe kugerera bengi ya kaunti ona kana kugerera M-Pesa paybill number 416-2022 ukihũthĩra invoice number ya kuta account number. Mbeca icio nĩ ikuhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kajerai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi Kiambu. Ukwenda atia mwana wakwa? Angurire na njakire. Wakeigua moriu. Na to buroti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Ndiguku nidwa negiri of child yani kuherithia mwana kundu ndandikitwo wira wa nyumba. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the way you like. Rusheji ikinya igura soda yaku kenerere makiria ni idare kumanya maundu maingi yana ucaba makiria na urumerere kioneki giaku tondu we ni wagirire kuingira iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Niki giki Mami, ithuĩ rĩu nĩ tũroya rũni rũnene. No nginya tũige rekondi ya ũrĩa tũrahũthĩra mbeca na tũmenye mbeca ciothe nĩ ciahũthĩka wega. Rĩu kwĩragwo rũni na mũrimũ hĩndĩ ciothe cikaraga ikĩongererekaga. Koguo no nginya ciringi ĩhonokio. Tondũ rũni rũrũ no nginya tũrũnine ona ihenya. Ĩ no wega, no wambe ũhurũke, wambe ũnyue maĩ kana cai ke. Magana merĩ. Ngiri magana merĩ. Ona rĩrĩa twaheagwo bonus ndirĩ ndona makĩria ma ngiri 20. Ndaneo ndamunengagira narua mwina baba tondu kwaria ma ni ndingĩũmĩrĩria kuona mbeca nyingĩ ũguo makĩria rĩrĩa ciĩ hamwe. Ta wĩyũrie niĩ ndamakagio nĩ ngiri 20. Rĩu rĩ magana merĩ ĩti kumana. Ndirĩ ndeciria. He hĩndĩ hagakinya handũ ngorwo ngĩoya rũni rũnene ũguo rwa ngiri magana merĩ. Rĩu Raki ndarahĩtagia akiuga ithuĩ tũtiũĩ ngiri magana merĩ ciĩna noti cigana. Tamboreke hanini. Ĩmwe, 10, 100, ngiri, 10,000, 100, magana merĩ. 1 2 3 4 5 6 ici rĩ nĩ noti 6. Nĩ wĩra kĩerega kuga atĩ ithuĩ tũtiũĩ ngiri magana merĩ ikoragwo na noti cigana. Ni makorora noti ici ciothe nginya ndirakĩigua thiũrũra. Kwaria marĩ na githĩ noti ti cia magegania. Ikane noti no hĩndĩ ĩrĩa yoka thutha wa namba ĩngĩ thogora wayo ũkambata. Wanyongerera mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ngũkorwo wa bata makĩria. Aca mami, nĩkĩ ũrageria kuga? Nĩ rĩu hana noti? Aca,
aca Anupama nĩ ndahĩtie mũno nĩ gũkũringithania na noti. He mĩaka 25 no ndigacokera rĩngĩ na ndikareka mũndũ ũngĩ eke ũguo. We ndũrĩ noti, we wĩ njamba. Mũndũ angĩũmĩrĩria thĩna nĩ acokaga akawonera kĩhonia. Ngĩcenjeria muonere maũndũ nĩ macenjagia. Ũngĩcenjia meciria maũndũ mega nĩ mahanĩkaga. Mũrigo ũyũ wa noti tũkũwoya twĩna gĩkeno. Ũroraga nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ndũkanjigue ngĩgwĩta? Ũroneka uma busy mũno. Sorry mũnene, niĩ ndikũiguaga. Hey! Koguo nĩ ũthikagĩrĩria rwĩmbo. Ndĩna meciria. Meciria? Kinjal, hatakĩrĩ wĩra mũingĩ ofici-inĩ. Rĩrĩa ndĩna meciria. To mũthĩ. Nĩkĩ Kinjal? Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe no ũnjĩre. Toko nĩ mathĩna ma bamĩrĩ. Thengiũ mũno Mr. Dorakia. No gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ndũkanjere ta mũnene waku. We njoe ta mũrata. Mũtũrĩre waku nĩ ũkũhũtha. Andũ arĩa maremagwo kũmenyithia bamĩrĩ ciao kana arata rĩrĩa mena thĩna menyithagia arĩa marutaga nao wĩra. Andũ angĩ no meke ũguo mũnene, no ti mũndũ o wothe. No mũndũ nĩ arĩ mathĩna make mwene. Kinjal, we ta ndora niĩ ndĩna indo ciothe, no ningĩ njiguaga ndĩmũtiganĩrie. Mũtumia wakwa ndathikagĩrĩria, njiguaga ndĩmũtiganĩrie mũno. Ndĩna mũndũ hakuhĩ, njiguaga wega mũno. Mũndũ ũrĩa ũngĩra mathĩna maku mothe na ũrĩa ũraigua. Weta wĩrorere Vandraji na Kafia gũtirĩ hĩndĩ maikarire mũtũrĩre wa gĩkeno. Gwathire atĩa? Rĩu thutha wa gũka ofici-inĩ to gĩkeno tu monire, no rĩu o nĩ mendanire mũno. Kwĩna client ngũhũragĩra thimũ, nĩ ndathiĩ. Nĩ thaa 4:30 na Kinjal ndarĩ aracoka na nginya thimũ ndaroya. Tokorwo mũcemanio. Niĩ hũrĩte nginya wabici ona kuo gũtirĩ mũndũ ũroya. Rĩu angĩona we nĩ egũcererwo kuma wĩra-inĩ atũhũragĩra thimũ. Rĩu tondũ tũcu ndarĩ kuo, rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna wagagu mũingĩ mũno. Mami, nĩkĩ kĩũru? Ũmenye Kinjal rĩu ndarĩ aracoka na nginya thimũ ndaroya. Thaa ici nĩ thaa 4:30. No gũkorwo Dorakia mũheire wĩra mũingĩ nake athiĩ gwĩkenia kũndũ kũu. Nĩkĩ kĩũru vi? Kinjal we ti mwana mũnini aremwo kwĩyaria kwĩ Dorakia. Tokorwo rĩu we busy. No akorwo busy no we no erore. Thaa ici rĩu nĩ angĩtwĩrĩte. No na kũrĩ ũguo ũmũthĩ ndanathiĩ na ngari. Reke thiĩ ngamũrora. Kaĩ we ũgũrũkĩte vi? Rĩu Mr. Dorakia angĩkuona. Koguo kĩ? Niĩ rĩu ndingĩgĩra mũirĩtu wakwa. No ũmũgĩre hatarĩ na nganja. No we wathiĩ kũu mũcemanie na Dorakia mũkwanjia kũhũhania. Na wona we arakarage kũhe wĩra. Kambia wĩra ũcio na ndũgeterere ndangĩkũhe. Korwo nĩ arendaga gũkũhe wĩra nĩ angĩgwĩtĩte. Niĩ ndirĩ mũruti wake wa wĩra, niĩ hatirĩ ũndũ angĩnjĩra. Nĩ sawa. Tukũ mwega. Reke niĩ thiĩ ngahurũke rumu-inĩ yakwa. Inyuĩ nĩ mũkũmenyithia Kinjal akinya. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Go, go, go!
KCC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja reme guka mbere. Ndigwa meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe kamwe. Na warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, that floor, room number T7. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ni ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya muno muthenya wa umuthi muthenya wa Juma na niguo tunyitananagira haha thiini wa Magetha Smart tugathomithania uhoro wigie urimi. Muthenya wa umuthi turathoma uhoro wigie urimi wa ng'ombe part 2. Urimi wa ng'ombe part 2. Na twari hani tukie tukirania ciurio ona ni ngwenda ri muthenya wa umuthi thoma kaundu aikorwo ndu akiri ho hingo wengi umuthi ni uguthoma wiyurie tiriri ng'ombe ri nigetha cikuheiria riega ri kana nigetha cikare wega ri ciagirwo ni kuigwa atia kana ni ciagirwo ni kurithio atia. Mau ni mutugukorwo tugithoma muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Nyambura wa Kabue na ndiukaga ndi wiki ndina arimi guku hamwe na mutaaramu. Karibuni sana. Thegi muno arimi aitu ni ndu wa gwikinyia guku kwa Magetha Smart na ta mutugo ri tugaga atiriri macini citu ni tucaguragira arimi ana aria mokaga haha tukorania ciuria naguo rungu wa gitiri kia murimi ri o hau ikarite ri ni hakoragwo na namba gwenda uinamirire udutire namba iyo umirore umikiramu no mihoere nigetha ikorwo igicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi. Oya namba yaku murimi. Haya umundu ni na namba yake no umirungari uguo umimurike wega ndigagitane ukeyene itiguo utamihoerai hatakiri ndungi itu kuingira thiini wa macini citu muthenya wa umuthi itucagurire murimi wa mbere uria agikorwo agiuka haha nigetha turanie ciegie ng'ombe. Namba igire ukakinya haha uguo. Asante sana mureiro hii. Haya tucoke macini-inĩ citũ oro rĩngĩ. Namba inyanya. Kabisa. Haya thengiũ tucokere macini-inĩ citũ oro rĩngĩ. Namba 11. Namba 11. Eni, karibu sana. Okay, kinya haha uguo. Nakuhiri ikara hau gatagati one uguo. Haya. Murimi wa kana akorwo gicagurwo ni macini citu.
namba 6. Namba 6. Haya. Aya nio aremi aitu aria magicagurwo ni macini citu muthenya wa umuthi na nio tugukorwo tukiurania nao ciuria ciegie urimi kana ureithia wa ng'ombe. Na kuguo o murimi egukora gitwira ritwa riake kuria umite na turia ni murimi wa ki na ki tukwambiriria na haha uguo. Ni jitagwo Madrino wa Ngui nyumete Mukurwe-ini kundu gwitagwo Rugi Ward Kariara sub location. Ndeithagia ng'ombe ngareithia nguku na nini magakahua. Thank you muno mundu gwitwo wa Ngui. Muriega arimi hari twajitagwo Alexander Mushono Mukinyo nyumite Mukurwe-ini Central Ward sub location itagwo Thihangoru village. Ngoragwo ndi murimi wa ng'ombe, murimi wa marigo, murimi wa ndoma na kahua. Haya. Mushono Mukinyo tuke mwena uyu ungi. Murega inyuothe jitagwo Erastus Kariuki nyumite Rugi Ward sub location ya Karudu. We murimi wa ng'ombe, mburi ona indo ta marigo. Haya. Murega inyuothe hamaitwo ni Alex Kariuki mwana Mukurwe-ini anda Honorable Muhika farm. Ndugameire kiria arima ng'ombe kwina kahua na kwina mburi. Riu tukwambiriria na ciuria citu cia muthenya wa umuthi na umuthi kwambiriria mwena uyu kuguo mundu wa mbere uria ndiroria kiuria ni mundu ugwitwo Kariuki. Kariuki, yes. He mithemba 3 ya ng'ombe iria ikoragwo guku kana iria ithagio guku bururi-ini, mithemba 3. Frisian, Asha na Jersey. Ni amenye tumuhura iruhi. Kiuria kiu kingi ni kia mundu ugwitwo o Kariuki. Kariuki, guku bururi-ini ng'ombe ni tuheaga indo nyingi muno, gwenda utuhe indo 3 tu tuonaga kuma kwi ng'ombe. Ng'ombe ituheaga iria, hena thumu na hena rua wa ng'ombe. Hamwe na nyama tumuhore iruhi. Haya, riu tuoka mwena uyu ungi kawake inaina mundu gwitwo wa Ngui nginya wecokaniririe uguo ndukana make ti ndito uguo. Mundu gwitwo wa Ngui he mithemba 3 ya irio iria iriagwo ni ng'ombe, mithemba 3. He thara hena dairy meal na he Miss Jam. Ni amenya tumugura iruhi. Mwana nani go gwitigirite ndukanetigire. Rutu mundu gwitwo Mushono Mukinyo. Aya, Mushono Mukinyo he merimo iri iria igumagira urimi kana murimi wa ng'ombe. Murimu wa mbere ni mastitis. Wa keri ni foot and mouth. Ni amenya tumuhura iruhi. Umuthi aremi mundu ogwitwo Kariuki. Ng'ombe ya ciara yagirirwo ni guikara ihinda rigana atia ingikakua ihu ringi. Mieri 9. Mundu ogwitwo Kariuki ndanamenya. Kariuki ucio ungi ng'ombe ya ciara yagirirwo ni guikara ihinda rigana atia ingigakua ihu ringi. Ng'ombe ya ciara ifatika kahinda ka mieri 3 kanena. Anga ni gucokia kiu. Ng'ombe ya ciara yagirirwo ni guikara mwaka umwe kana mwaka umwe na ciumia 2 guo ingigakua ihu ringi niguo. Okay, Kariuki urio ungi ndaretikia na tekiro to-ini. Haya, njuke mwena uyu ungi njuri mundu gwitwo wa Ngui. Wa Ngui, mundu amenyaga atia ng'ombe ina muruke? He ng'ombe yanagia hari ingi ikuhaicirira akorwo ni 2 na hari ingi ikuruta giko na thutha. Wa Ngui ni amenya ni tumuhure iruhi. Nake mundu gwitwo Mushono Mukinyo, ng'ombe ikuaga ihu ihinda rigana atia? Ng'ombe ikuaga ihu ihinda ria mieri 9. Ihinda ria mieri 9. Ni amenya tumuhure iruhi.
mundu wa mbere ngwamba kumagaria muthenya wa umuthi ni mundu gwitwo Kariuki. Reke ngohe kanya ga kwamba kugeithia andu eri atatu nigetha ucoke ukihana nigetha ngutuge. Mbere ngwamba kugeithia ciana ciakwa o haria mari haria me Miru Nairobi. Haya ukari ngutuge nigetha tuthi na mbere na gukiurania ciuria muthenya wa umuthi. Imwe githi njega. Aiga imwe ni njega no yuke na fia. Haya kuguo nyite no riu na fia thiti njega tumure iruhirwe gagicokereria giti giake tukomba tuhumuke tuikirie ro hanini ndukagerie guthiora mitambo ni turacokereria. Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 na undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Ndiguku ni ndwa negiri of child yani kuherithia mwana kundu ndandikitwo wira wa nyumba zima manyo yari nari siria riu ati mwana tocio no amonyoke tondu ona kuria kungi ndutite wira ndire ndona giko ta kiu. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ubataraga mũrĩmi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nitũcokererie tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ megiĩ ũrĩithia kana ũrĩmi wa ng'ombe na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩũrania ciũria arĩmi aya atatũ nĩo ndigĩtwo nao nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrania ciũria nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe na rĩu kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kariuki hakuhĩ ngũriganĩrwo nyambie mwena ũyũ tondũ nĩguo menyerete kwambĩrĩria naguo. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kariuki, nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩrutaga iria rĩrĩa imata mũno gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ Jersey. Kariuki nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Haya, njoke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangũi, nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩrutaga iria rĩrĩa rĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ? Frisian nĩyo ĩrutaga iria rĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩni Frisian
niyo irutaga iria rĩrĩa rĩingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcũnũ Mũkinyo, Ndemwa AI irũgamĩrĩire marĩtwa marĩkũ? Artificial insemination. Nĩ amenya tũmũreirwo he. Tũkwe kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki. Kariũki. Yes. Gacaũ kagĩrĩirwo nĩ kũnyua iria thikũ cigana gatanambia kũrĩa irio nyũmũ? Gacaũ kabĩrĩrie kũnyua iria mĩeri 3. Kagĩrĩirwo nĩ kũnyua iria thikũ cigana gatanambia kũrĩa irio nyũmũ? Kabĩrĩrie kũnyua iria kahinda ka mĩeri 3. Kariũki ndanagĩa nyambe njoke njũrie mũndũ gwĩtwo Wangũi. Gacaũ kagĩrĩirwo nĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa gakĩnyua iria gatanambia kũrĩa irio nyũmũ? Thikũ ta cigana ũguo? Thikũ ithathatũ. Kuhĩrĩria microphone ndĩraiguĩka biũ. Kagĩrĩire gũikara thikũ ithathatũ. No arĩra no ndũnamenya mũndũ gwĩtwo Wangũi gacaũ kagĩrĩire gũikara thikũ 40. Ũcio rĩngĩ nĩ mweri ũguo na thikũ cigana ona nĩguo. Rĩu kuguo rĩ no ndĩramba kumagaria wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Kariũki. Mũndũ Kariũki ndũkamake wahĩtia na hani waiga thikũ 30 handũ ha 40. Kekũhe kanyaga kũgeithania. Kariũki ndaretĩkie nginya thaa ici. Tũgĩanyihia. Icio nĩcio ciagĩrĩire. Aya Kariũki. Yes. Geithia andũ igana ona. Gĩthauke ngũtuge. Mbere na biũ na gũgeithia boss yakwa ona Mr. Muhaka, mutumia wake Madam Moyo. Shoke githairie Mama Jiden, my wife, my parents back at Nyahururu, ndamugeithia mũno, my brothers Methika, waitheka biũ na njokerie wakurima ndeire ngatho. Ukaha ngũtuge Kariũki no korwo ndũretĩkia. Uwe nĩ ukahĩkaga, tiga kũhĩkaga saureke konge thikũ 30 ukaha. Ina ndukanguthe no hana ta ikiria tangi nyita ino nĩ njega ati njega Kenya ndimithakarie biti njega rĩu bado we ndukamake tukunana thutha wa hema tumureirũhĩrwo wega gĩcokete kĩtĩ gĩake. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ka arĩmi a ndĩna gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria na igũkũ igĩthikĩrĩrio wega. Niwe mwiroreri nani na mutaaramu witũ ũrĩa ũkorwo agĩcokia ciũria icio. No ũroria kĩũria kĩa mbere. No kwenda kũũria kĩũria kĩa mbere. Amarĩtwo njĩtagwo William Kariũki wa Karũgũ kuma kũrĩa Mũkũrũ-inĩ. Ndoria kĩũria atĩrĩrĩ. Nĩtũheaga ng'ombe citũ cumbĩ na indo iria ciothe ciagĩrĩire na mũrimũ wa milk fever no ũrĩkora ng'ombe nĩ ĩgũire. No nyende mũtaaramu atwĩre atĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha mũrimũ ũyũ tũkambiriana naguo. Thangi mũno kĩũria kĩega. Kĩũria kĩu kĩngĩ. Tawa Frida Kendi kuma Mũkũrũ-inĩ. Kĩũria gĩakwa kiuma ũũ. Rĩngĩ no ũkwame ng'ombe ũigue ĩna kĩndũ kũu nyondo-inĩ thĩinĩ na wathiĩ gũthimĩrwo ng'ombe ũkerwo ti ndwaru na ndĩrĩ na mastitis. Rĩu ũkarigwo nĩkĩ tondũ rĩrĩa tũkamaga tũkaigua ng'ombe ĩyo nĩ nyũmũ nyondo na kwĩna indo ciĩ kũu thĩinĩ nyũmũ tuga nĩ mastitis. No weta ndagĩtarĩ oka gũthimĩra ũkerwo ti mastitis na ndĩ na thĩna. Kwenda mũtaaramu atũteithia hau tondũ arĩmi aingĩ nginya kũrĩa athiaga kwaria na arĩmi nĩ magiĩkaga mũno nĩ ũndũ ũcio. Ũndũ ũngĩ naguo nĩ ng'ombe kũgĩa mbatata thĩinĩ wa nyondo ũkerwo ũkamena maguta ma ndeto nĩ igũthira na ikaga gũthira. Koguo nĩ ndingĩakena mũno nyumĩte gũkũ njũĩ thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ nĩguo thiĩ ngateithia mũrĩmi ũcio tanaoka gũkinya haha. Thengi mũno tũgũkorwo tũgĩteithio nĩ mũtaaramu witũ gũcokia kĩũria kĩu. Gwĩte njĩtagwo Erastus Kariũki kuma Wakurima Dairy. Ngwenda kũũria mũtaaramu atĩrĩrĩ. Tondũ ng'ombe cia maguku nĩ cianinirwo rĩ na nĩguo ciarĩ nyama thaka rĩ nĩkĩ gĩatũmire? Thengi mũno kĩũria kĩega. Hena kĩngĩ harĩ gũthutha. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Julian kuma Mũkũrũ-inĩ na nyendagia iria rĩakwa Wakurima Dairy na ndĩna kĩũria ndĩrenda kũũria mũtaaramu witũ atũteithie nĩgetha nyume gũkũ ndĩ mũũgĩ. Ngwendaga kũũria hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩrara ng'ombe nĩ cikoragwo citegũthĩnio mũno nĩ mĩrimũ ya nda no hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura ũgakoraga nĩ tondũ mahuti nĩ maigũ
ng'ombe ciarĩa nĩ ciraharwo mũno ona cigakua ona cigakorwo nĩ iragwa mũno ikaga hinya magũrũ nĩkĩ gĩtũmaga thengio hena mũndũ ũngĩuma na kĩũria hau ũguo thutha amarĩtwa njĩtagwo Joseph Kimemu wendaga kũria kĩwetha ta gĩkĩ kĩrĩ kuo kĩũrugarĩ ũyũ ũrĩ kuo rĩ na ng'ombe ndũrĩ kĩndũ mĩimĩte nĩ ĩrarĩ wega rĩ ũrugarĩ ũyũ wa riũa no ũtũmĩrenge iria kĩũria kĩega mũno hena kĩũria kĩngĩ hau ũguo ciũria nĩ nyingĩ mũthenya ũmũthĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Warũĩ wa Wagathima niĩ ngwendaga mũtaaramu atũtarĩrie ũhoro wa waki wa kiugũ na mũno dimensions cia harĩa ng'ombe ĩkomaga ikamĩro na hangĩ ha gwotera riũa. Thank you. Asante sana. Hena kĩũria kĩa mũico haha ũguo hena kĩa mũico haha ũguo njĩtagwo Richard Mahogo niĩ kĩũria gĩakwa nĩ tũrathumbũrwo nĩ mĩrimũ ya thundo ngarigwo kana hihi mũrimũ ũcio ũngĩgitĩrĩka atĩa hihi thundo ingĩgitĩrwo na kĩ kana nĩ njanjo kana nĩ kũrĩ ndawa cia kũgitĩra thundo. Haya thengi mũno harĩa mũico hena kĩũria kĩngĩ kuma kũrĩa kũrĩ Madĩri mũtara ndĩna kĩũria ng'ombe ciakwa nĩ geretie kũhe cumbĩ ngai cumbĩ wa ina ciothe no ũgatend kuona ng'ombe ya thuguma ĩkenda kũnyua mathugumo cumbĩ wothe nĩ ũmĩhete thĩna wĩkorwo wĩkĩ. Thengi mũno ciũria iria ciakorwo ikĩũrio nĩ nyingĩ mũno makĩria mũtaramu witũ nĩ acithikĩrĩria na nĩ anjĩra nĩ amenyithia agĩũka haha egũka acokie ciũria icio cio koguo nawe mwĩroreri rĩ nĩ ũndũ wa ciũria icio ciũrio on your behalf tũkehere mĩtambo-inĩ reke tũikĩrie hanini tũcokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ. Irio to gĩtheri. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa negative of child yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the way you like. Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku ũkenerere makĩria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩ iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Please usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto pahali mambo yake imefika saa hii general uweze msaidia. Igacagwo gũkirĩra mũnene wa mbirarũ na kũmũria arongorerie hinya wake wĩra-inĩ wa ũgitĩri. Mũtu ũcio wa ira ndwarĩ na rũthĩa rwathi nĩ twaruona na tuona ihinda rĩa na thutha. Mwĩrĩ ũtarĩ kĩongo kuonekana hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke cayagĩre. Nĩ arute wĩra ikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Mĩhang'o kũhika thing'a matũũra-inĩ ya kũharĩrĩria kwamũkĩra Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ũmũthĩ tũrarora wĩra wa makanika wa ndege. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi. Rĩrĩa twakua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa
uteti mwathanire wa kaunti naguo wa gatano ni ututaithagiriria matura-ini kumenya uria kurahanika mbeu njithe makeiturura ndereti-ini njunge wega itari gatithio ona kana hangarata nitutaithĩtie mũno kwĩmenya horo wa ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ithuĩ tũrĩ gũkũ kwa Magetha Smart tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kana ũrĩithia wa ng'ombe, na nĩtwagĩkorwo tũgĩkĩũrania ciũria. Mũtaaramu nĩakorwo akĩũria ciũria nĩ arĩmi aya ndĩ nao gũkũ, na aya twakorwo tũkĩũrania nao ciũria. Finalist arĩa ndatigwo nao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangũi na mũndũ ũgwĩtwo Mũcũnũ Mũkinyo. Aya nĩo finalist. Mũndũ ũgwĩtwo Wangũi, ng'ombe ikamagĩrwo kũ? Twetaga mũthaigu kana joke. Kana joku. Mũthaigu ndirĩ ndaigua na ndaigua na ndamba ndamaka nĩ mũthahu. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcũnũ Mũkinyo, arĩmi a ng'ombe marutaga kũ mataro megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe? Arĩmi a ng'ombe marutaga mataro makoniĩ ũrĩmi wa ng'ombe kuma kũrĩ Ministry ya Livestock Development. Na kũkũngĩ nĩ macokaga kũruta mataro mangĩ ma ũrĩithi wa ng'ombe ciao kuma kũrĩ Ministry ya Agriculture. Nĩ amenya nĩ tũmũhũre irũhĩ tondũ ciũria ici rĩrĩa ndamba ndamũhũthĩria ici ngenda kwamba kũmũhũthĩria kamwĩre ndĩcirita ritũhĩtie nĩgetha tũkĩmenye mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tiguo icio itiahũtha mũno. Reke twambe tũnyitanĩre na mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke haha atũbundithie merĩ matatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na finalist aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana mũtaaramu. Ngatho. Ndakuona ndona woka haha arĩmi moyo mũndũ kabuku gake na karamu tondũ wakĩigua ciũria cia ng'ombe nacio nĩ ciingĩha mũno gũciarĩ kuguo. Ndona ciũria cia ng'ombe nĩ cioka ciĩ nyingĩ na nĩ wega tondũ rĩu rĩrĩa kwĩna tũmaũndũ twa mũthemba tũcio tũrathiĩ na mbere rĩ thĩ tũkorwo twĩbangĩte nĩgetha tũmacokerie. Ohana atĩa kuma kwĩrĩgana? Niĩ rĩ gĩtambe tweterere Mũcũnũ acokererie handũ hake basi. Ndukamake Wangũi horera ũguo. Niĩ kuma rĩrĩa twetiganire Karanja witũ rĩ ndĩ sawa na ngoretwo ndĩ sawa na nĩ ngoretwo ngĩtũmwo ngeithi ciaku andũ makanjĩra Karanja nĩ atũbundithagia wega twakena. Thank you. Na nĩ ngoretwo ngĩrwo ngeithie Nyambura witũ na icio ndikwenda kwaria mũno tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mweke Ngai atũhete we mũthikĩrĩria wĩ hau na arĩmi arĩa tũrĩ nao gũkũ studio nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe tũnyitanĩre hamwe tũrĩme kĩndũ gĩtagwo ng'ombe kana tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa maratũma hihi mũrĩithi wa ng'ombe akĩigua rĩngĩ kaya gũcoka kũhinyĩrĩrĩka hanini kana rĩngĩ maũndũ marĩa maramũthĩnia tũthiĩ na mbere tũmarorete o ũguo nĩgetha tũkĩone wega. Ũmũthĩ ngwambĩrĩria na ciũria na ũnjĩtĩkĩrie Nyambura nyambĩrĩria na ciũria. He mũndũ wakorwo waria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo milk fever nĩguo nĩ ndĩramuona harĩa ũguo ndamũmenya na marĩtwa ndĩ mũrutwo mwega nani na kiu nĩ ngũcokia tũgĩthiaga na mbere. He ũngĩ ndaigua nake akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mastitis. Ng'ombe nĩ kũrĩ the five compounds all field iria ithano cikoragwo ho iria ciheaga mũndũ kĩndũ gĩtagwo determination ya kũmenya kana hihi nĩ kũgacĩra ũragacĩra kana nĩ kũgwa ũragwa thĩinĩ wa ũrĩithi wa ng'ombe. Ya mbere tũmĩtaga kĩndũ gĩtagwo maĩ kana na gĩthũngũ water. Nĩ gĩatũma ngwete maĩ Nyambura 90% ya iria rĩrĩa tũkoragwo tũkĩona maita maingĩ 90% yarĩo rĩkoragwo riumanĩte na kĩndũ gĩtagwo maĩ. Indo ici ingĩ cikoragwo ciĩ contribution na nĩ njega mũno nĩ cigĩteithagĩrĩria hana harĩa. Rĩu koguo maĩ nĩ ma bata mũno. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa angĩkorwo ng'ombe yaku nĩ ĩrahota kũrĩa irio kilo 20 kana nĩ ũrahe kũhe kĩndũ gĩtagwo irio na ingĩ na mahuti 20 kg ũbatiĩ kũhũra maita matatũ ma irio icio mau nĩmo maĩ marĩa ng'ombe ĩkũnyua. Okorwo kũrĩa kilo 10 umenye nĩ atĩa nĩgetha ũkĩmenye ũgĩe na ithabu rĩa maĩ marĩa ũbatiĩ gũkorwo. Koguo maĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kĩndũ twĩtaga concentrates. Hau ndĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo minerals na ngaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mahuti nginya foda ciĩ hamwe cinyitanĩte hamwe.
kindu kiu kingi ni kindu gitagwo housing. He mundu ugire ndimutaririo uria kiugo kia ng'ombe gibati gukorwo gikarite, na no wega uga make sure kiugo giaku kina kindu gitagwo good ventilation ni undu wa aeration. Rimwe ng'ombe ni ibatara kindu gitagwo comfort iguru muno, na ng'ombe ni ikaragwo injugi. Koguo ngimiakira kiugo uria gutagiriire ni ugukora ringi ng'ombe yo ndirahota gukoma uria kwagiriire. Kindu kiu kingi gia gatatu kana gia kana gikoragwo gi kindu gitagwo hygiene. Hygiene iyo ni rahutia andu ingi muno, na hau ni turahutia ni andu a kindu gitagwo mastitis, tukahutia andu aria ingi marathinyo ni kindu gitagwo ginya milk fever ni rathi uguo ringi igathikana kaikunyitana. Hygiene ndageria kuga atia ni wega muno uka make sure kiugo giaku kina kindu gitagwo biosecurity, kana ni urahota kuiga utheru uria wagiriire. Hari mundu wanjuria kiuria anjuria wega muno uhoro wa kindu gitagwo thundo. Iyo ndiciria ni foot and mouth ringi hihi na korwo hiri muti hotete gukorwo mukimedetect uria kwagiriire, na no wega ungirayas na kindu na ndu twitaga extension officer kana the veterinaries aria me hakuhi nawe, nigetha okorwo ni kindu gitagwo vaccination tugwika, nigetha maundu macio maikare mathiete ma kwagirira. Na he mundu kuritie horo wa deficiencies, ciori ici cianyu ndirona ni cirahutia maundu maingi muno maria ndinamo, na tugukimahutia ro kidogo tugithiete na mbere. Umuthi ndira kuhutia muno kindu gitagwo cumbĩ na side ingi gitagwo ya minerals. Ni imwe ya indo iria twiranire ithano. Cumbĩ ni kindu kimwe kiragia arimi muno, na ni kiratuma ringi arimi mathie makagwa, ugakora kwina issue ya kindu twitaga milk fever, kana kwina ona ndurahota ona ginya ng'ombe ndirahota kurehe urugari uria kwagiriire, na ngwambiriria haria ng'ombe igithie kuheo mbegu kana kindu gitagwo heifers. Icio ni mori. Na Karanja ni ngwenda twambe turania atiriri, hihi murimi uria wi haria muciiri tumenyaga cumbĩ mwega naki, kana tumenyaga cumbĩ ni ukinyiti ikiro naki? Number 1, na hathutha karatathi-ini ga cumbĩ ri ni hari handu hakorwo handikitwo KEBS. Uguo ni kuga cumbĩ ucio ringi ni muhitukie ni thirikari, kana ni ukinyitie ikiro iria cibati gukorwo ikinyitio guthie kuheo ng'ombe. Na kwa andu angi moragia ringi cumbĩ ringi ukaigua ni uranunga, kana ringi ugathii wagikora ona wathii wanengera ng'ombe yaku ndiragitikira kuria cumbĩ uria, na ni uru muno ng'ombe ngi ya kuria tondu ningi hau ni gugutwara hathara. Hari technology tutumagira na itagwo organoleptic technology. Uguo ni kuga tuhuthagira kindu gitagwo the senses iria turi nacio, the 5 senses. Ugatumira kindu gitagwo matu, uhoro uria urakiheo kaigwa, ugatumira maitho uria urona cumbĩ ucio ringi uhana, na ringi angikorwo hatie na kindu kingi guthukira ri ugagicama, kana ringi ugagikira ginya ruhi-ini ni undu wa gukiona. Iyo ni njira imwe tukibaraga nayo, na no wega hiyo no gaikara na mundu witagwo the extension officer kana veterinary we hakuhi nawe, nigetha gathi na mbere gukunditie uhoro ucio. Kindu gitagwo calcium na phosphorus ni indo imwe ciroithetie arimi aingi muno a kindu gitagwo ng'ombe. Gitumi niki? Ni tondu phosphorus ni imwe ya elements iria cibatarikanaga muno thiini wa ukuria wake, kana thiini wa kindu gitagwo ng'ombe nigetha ikare wega. Na yambagia naki? Yambagia na ngothi. Ukabaraga ukona ng'ombe yaku imeparara sana, kana uria ng'ombe hana ri ndiri in good health, muhunyukire. Uguo ni kuga ina kindu gitagwo deficiency ya phosphorus iguru muno. Na ungimenya atia ng'ombe yaku ina deficiency ya phosphorus, number 1 kana undu wa mbere ni ng'ombe yaku kwaga kurehe urugari ihinda riria riagiriire. Ukona ng'ombe ni muikarire nayo ginya miaka 3 na ndiri yakuonia sign ya urugari. Iyo ni number 1. Kau ni kaundu ka mbere. Koguo uthi ufare kindu gitagwo phosphorus, na cumbĩ ucio ginya na hathutha ni ukorwo wandikitwo kindu gitagwo contents. Ni makorwo mandikite okorwo ni phosphorus, okorwo ni calcium, okorwo ni zinc, magakira indo icio ciothe ikiro. Na no wega njire murimi cumbĩ uria uratumira hihi okorwo ni ihinda riri, to wega wikare na cumbĩ umwe kwa ihinda inene. Ni wega ugaikara ugicenjanagia cumbĩ, nigetha angikorwo uyu wina kindu gitagwo calcium nyingi na uria ungi wina phosphorus nyingi na ni urenda, tugaikara tugicenjanagia uguo nigetha tukona uria ng'ombe ciguka ciagiriire. Na twakinya ni macumbĩ nyambura ri tondu kwenda gwaria muno horo wa mori, tondu that topic is very wide. Ni turi macumbĩ twitaga macumbĩ ma mutu, ma maingi tutumagira. Ni kuri macumbĩ mangi ma rik, kana ma brocks. Brocks ni kuga cumbĩ ucio ubatie kuucuriria kiugo nyina witu, ni ndirona ugithikiriria wega. Ngai akorathima ni undu oguo ubatie kuucuriria kiugo, na ni ukoraga arimi ingi meka notion ga kuoya cumbĩ ucio kiroko ugatwara nyumba, anga hwaini ugatwara nyumba, na ni mahitia manene muno. Niki giatuma njuge guo Karanja ni tondu cumbĩ ucio ubatie gukorwo wi hau all throughout. Thiini wa cumbĩ ucio ri maita maingi ni ukoraga wina indo ciandikitwo ringi minerals iria twaraniirie, na cikoragwo cikiritwo in small quantities. Uguo ni kuga cumbĩ ucio ndungituma ringi ng'ombe yaku maita maingi rihe urugari, ubatie gukorwo wi hau ng'ombe yaku ikare gicunaga ni undu wa tu minerals turia iragibatara, tondu wakero ni ukimihingirite haria kiugo. Na cumbĩ ucio kindu gitagwo cumbĩ
thĩinĩ wa cumbĩ nĩ gũkorwo na one of the elements twĩtaga kĩndũ gĩtagwo sodium, na sodium nĩ ĩkoragwo ya goro mũno, na gaka njĩra arĩmi tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria ng'ombe kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo thirst kana kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nyota. Ng'ombe yagĩa kĩndũ gĩtagwo nyota, ũguo nĩ kuga ng'ombe yaku nĩ ĩkũhota gũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũrĩ macumbĩ mangĩ ma liquids. Cumbĩ wa liquid Karanja ũkoragwo wĩ wa gwĩka atĩa? Ũkoragwo wĩ wa gũ-solve problems cia kĩndũ gĩtagwo conditions and na kĩndũ gĩtagwo deficiencies. Ũguo nĩ kuga rĩngĩ ng'ombe yaku nĩ ĩgũire. Arĩmi aingĩ nĩ moĩ kĩrĩa tũheaga ng'ombe yaku ĩgakorwo ya gũkĩra na ihenya. Nĩkĩ gĩatũma tũhe cumbĩ wa liquid ng'ombe yokĩra na ihenya? Nĩ tondũ liquid nĩ observagwo na ihenya mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ng'ombe, thĩinĩ wa the body stream ya ng'ombe, ĩkagucia na ihenya mũno. Ũguo nĩ kuga the response is very immediate, ĩkoragwo ĩ ihenya mũno. Twerana one of the elements ĩkoragwo responsible na kĩndũ gĩtagwo phosphorus, nĩ kĩndũ gĩtagwo na kĩndũ gĩtagwo production ya nginya heat kana nigetha ng'ombe yaku ĩrĩhe ũrugarĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo phosphorus. Twerana ũhoro wa calcium, rĩrĩa wathiĩ gũkama ng'ombe yaku maita maingĩ na ndũramĩhe kĩndũ gĩtagwo calcium ya kũigana, nginya nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo milk fever. Nĩ twanyitana hau? Nĩ tũthiĩte wega? Ndecia nĩ tũnyitanĩte nginya hau tũrĩ. Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũikara mũno Nyambura, thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ, no nyende kũũria arĩmi, thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo ĩrĩkũ? Kau nĩ ndĩramenya nĩ mũreciria na njĩra ndaihu mũno. Thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo social media. Kĩrĩa gĩatũma ngwete social media nĩkĩ? Ĩno nĩ ithe witũ nĩ njĩra ĩmwe ya iria ĩtũmaga arĩmi makorwo mena kĩndũ gĩtagwo the farming awareness, kana ya kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Koguo ũgĩkũigua handũ thĩinĩ wa media ũhoro wario ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi, ndũgetĩkĩre gũcoka kũhĩtũkwo. Number 2, andũ aingĩ arĩa mena farms iria nene nĩ ũkoraga nginya nĩ mahingũrĩte page. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ũkwenderia nginya ng'ombe mũtonanĩte nake, nĩ tondũ ekũrĩa thĩinĩ wa social media. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda kũmũhe kĩndũ gĩtagwo ADEA, ĩtagwo the 888 system. Ĩyo nĩ ya mũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo milk production, kana mũndũ wothe ũrageria enhance kũruta iria. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ng'ombe yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhurũka mathaa 8. Nyambura kau nĩ ũĩ? Ng'ombe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkomete mathaa 8 for 8 good hours, ĩkorwo ĩ-resting. Nĩkĩ gĩtũmaga arĩmi ndĩmũrie ng'ombe ĩrute iria rĩingĩ mũno kĩroko na ti thaa 7 kana thaa 8? Nĩ mũĩ gĩtũmi nĩkĩ? Because of the resting hours. Tondũ maita maingĩ ng'ombe iria nyingĩ twĩ nacio ũkoraga nĩ cihurũkĩte mathaa ma ũtukũ. Rĩu koguo kĩroko nĩ gũkũhe production igũrũ mũno. Mathaa macio mangĩ 8 nĩ ma eating time. Mathaa macio mangĩ 8 nĩ ma okorwo hi kwĩna mũndũ ũragĩthambia kiugũ, tondũ tu okorwo nĩ milking na still gũciuka kana gũcokia kĩndũ gĩtagwo ithagumia. Na tondũ ũhoro ũyũ Nyambura ũkoragwo wĩ mũingĩ. Ũhoro nĩ ũkoragwo wĩ mũingĩ, na dairy farming nĩ sector ĩmwe ĩrĩa ĩna hinya mũno, na twĩna hinya tondũ nĩ tũrĩ rĩndĩ kana nĩ twĩharĩirie kũmĩ approach ũrĩa kwagĩrĩire, na twĩna ũgĩ wa kũigana wa gũthiĩ na mbere tũgĩcenjanagia na arĩmi, tũgĩthiaga na mbere na kũhĩga nĩgetha maũndũ macio metĩkĩre gũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ gũkũ kwa Magetha Smart nĩ tũrĩ page itũ ĩtagwo Magetha Smart. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria hihi ũngĩenda kũũria, no wega ũngĩgerera harĩa ũguo ũthiĩ ũrie kĩũria kĩu. Na rĩu nĩ ngwenda gũgũtiga tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa hwaĩ-inĩ na rũciũ nĩ mũthenya wa kiumia, nĩ tũranire nginya na Nyambura tũtigacoke gũtĩra kanitha. Na mũndũ ona kanya nĩ wega ũkeharĩria tene ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kanitha, tũgathiĩ tũgacokia ngatho, Ngai agatuĩka wa gũtũrathima. Njĩtagwo Karanja Vincent, nĩ njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gwĩtĩkĩra na gũtũtegera matũ. Wĩ o kũrĩ ũrĩ, Ngai wa muoya kwende na akũrathime. Thank you. Thank you mũno mũndũ wĩtwo Karanja. Icokererie gĩtĩ gĩake. Na rĩu tondũ cia ng'ombe tũtingĩrĩkia gũthoma, ithuĩ ndũiguana na Karanja aima na ũhoro mũingĩ piũ, no rĩu no mũhaka angĩakĩrengera hau nĩ ũndũ wa mathaa. Twageria ũguo nĩ ithuĩ kũiyĩra atĩ mathaa nĩgetha thiĩ na mbere na kũrania na ũciũria mathaa makĩhana ũguo. Rĩu rĩ, ngwenda Wangũi ũkorwo ũkĩgeithia andũ aigana ona mũciĩ, na mũndũ wĩtwo Mũcono nawe nĩ kũgeithania. Tũkwambĩrĩria na we Wangũi. Mbere nĩ ngwenda kũgeithia mũtungatĩri wakwa Karanja, mwanake mũnini no atũrutĩire ũtungata mũnene mũno kanitha-inĩ itũ. Njoke ngeithie ciana ciakwa ciothe kũrĩa irĩ na ciana ciao, na ngeithie mũndũ ũrĩa ũndoragĩra ng'ombe icio itũmire njũke gũkũ, mũruti wakwa wa wĩra nĩ ũndũ nĩwe ũtũmĩte ngĩe na kĩo gĩa kũrĩithia. Thank you. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Wangũi, na nĩ ũkũndigĩra gakobia kau ũtanathiĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Mũcono Mũkinyo, geithia andũ erĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Mbere nĩ nyambe ngeithie mũtumia wakwa Jacinta Wanjiru ũrĩa ndigire mũciĩ, arĩ anjikarĩirie ng'ombe na akĩruta mawĩra ma kũu mũciĩ, na arĩ mũndũ wa kũgitĩra maũndũ makwa. Coke ngeithie mwanake wakwa wĩtagwo Peter Ndegwa, Joseph Kagai, makoragwo mwena-inĩ wa Ngong'u,
na muritu wakwa witagwo Catherine Wairimu Kai yuge marathime na andu aria agi othe aitura riakwa ria Ngoru kuria tutenagia maundu ma urimi nao na itura ria Gaturia kundu gwitagwo Thunguri ndimageithie na ndimere kipindi kia Magetha Smart program mathikagiririe turoni kumateithia harurimi wao. Thengi muno mundu witwo Mucino Mukinyi icigo cia kunjega muno riu kwenda mukuhiririe haha mundu ogwitwo Wangui nigetha ndikimutuge kana Wangui ni ora tugutigira uria uka mundu gwitwo Mucino usieke nginya haha uguo ona nini ndakena Wangui araheherera haha kanjira ni akena muno ni kunyona etiguo na nikigwitigira goguo mundu gwitwo Wangui haya riu ondeigirira mundu tukahura ruhi niguo haya ino no rarekera uri ungi ni hinya kurekanira kuguo ni mugwaturana thimunane eni mundu gwitwo Mucino Mukinyi njira maunane tumahore iruhi wega muno makiria cokereri kiciani ona yo rathimo muno murathimo muno. God bless you too, asante sana. Hau niho twagikinyia maundu muthenya wa umuthi wa Magetha Smart twakorwo tugithoma part 2 ya urimi wa ng'ombe na ni tuigwa urimi wa ng'ombe ni very wide tutingiurikia ona tungika part 2 part 5 ginya part 10 tugucika ciothe tondu bata itu niwe murimi ukinyirwo ni githomo wifundithie kaundu nigetha tuthina mbere na gukurania na tutonganie thiini wa urimi. Nie njitagwo Nyambura wa Kaboi Ngayenda tugacemania muthenya wa Juma thaa 2:30. Bye bye. Murimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe makiria riri urihariria kuhanda ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha yomagia ria muthemba wa nyeki na thawani mugunda-ini waku na nironekana Agrovet-ini riri hakuhi nawe. Huthira Kausha wone ugaruruku urimi-ini waku. Uhoro makiria hura thimu ino. Kausha dawa ya kumia ria muthemba o wothe kuma Kenagro Suppliers Limited. Ni ukoretwo githenyo ni mirimo ya maitho na kuhuhia. Riu no wamukire urigitani wa guthenjwo njereri. Mathina ma maitho hamwe na mirimo ya ENT ta kuremwo ni kuhuhia na kungorota. Urigitani ugatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Kenol Town. Barabara-inĩ ya guthie Murang'a kurigania na Golden Palm Hotel tariki 31 nginyagia tariki 4 mweri ukite. Kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722887596 kana 0728317466. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi iria ihakuhi nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia.
Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra Ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*288#. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ, no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ, gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ino ni ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inooro thaa 3. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto pahali mambo yake imefika saa hii general, uweze msaidia. Igacagwo gukirira munene wa mbirarũ na kumuria rongorerie hinya wake wĩra-inĩ wa ũgitĩri. Mũtu ũcio wa ira ndwarĩ na rũthĩa rwathi nĩ twaruona na tuona ihinda rĩa na thutha. Mwĩrĩ ũtarĩ kĩongo kuonekana hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke yagĩre. Nĩarute wĩra ikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Mĩhang'o kũnyita thing'a matũũra-inĩ ya kũharĩrĩria kwamũkĩra Ruto gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tabarĩra-inĩ ya mwanya ũmũthĩ tũrarora wĩra wa makanika wa ndege. Negatho mwiroreri ni undu wa gwitikira gucagura Inooro TV kunyitwo geni thiini wa mohoro maitu ma thaa 3. Ritwa riakwa Getika wa Karora wanyu tunake mutauri na njira ya shiko ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria ni ati uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni okereire munene wa ruhonge rwa mbirarũ Charles Kahariri akiuga ni arahaka ndoro ruhonge ruru ni undu wa kuingiria maguru make uteti-ini. Gachagua gukiria uguo oritie Kahariri kweheria hinya wake uteti-ini wa bũrũri na kuruta wĩra uria ruhonge ruru rwathĩrĩirwo rwa gutigirira ati ni rwagitira bũrũri witũ wa Kenya. Kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel taũni-inĩ ya Naivasha nĩ kuoria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua nyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri Harrison Munyua kuria oire mweke ũgũkĩrĩra munene wa ruhonge rwa mbirarũ General Charles Kahariri akiuga ni arikĩtie magũrũ make ũteti-inĩ wa bũrũri mũgarũ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ehokeirwo kũringana na gatiba ya bũrũri. Sisi hatuna shida na mtu yeyote, na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please,
usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Ishara ria president gicigo-ini gia gatagati ka bururi riria riraririirio kiumia giukite na rio rigithie na mbere kuhiuhia ciande cia uteti. Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko, anakuja kusema ukweli ama uongo, si mnajua? Lakini tumesema msijali, pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo, na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo, na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Gachagua ekumagaritio ni mubunge wa Naivasha Jane Kihara, seneta wa kaunti ya Nyandarua John Medho na mubunge wa Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo. Na ground inasema William Ruto haezi kuwa rais tena. Hivyo ndio ground inasema. Si ground inasema hivyo? Ground inasema William Ruto ananyanyasa watu. Ground inasema hivyo. Nani alitoa Gachagua kwa kiti? Nani anafinyilia wa Kenya? Si hivyo ndio ground inasema? Sasa 2027 kupitia njia ya kikatiba tutapeleka William Ruto nyumbani. Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi. Ile pesa kidogo inapatikana, baadaye ya mtu mkubwa kama rais akuja aletee watu ya hapa maendeleo. Anataka kuita mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Your Excellency, bado tunagoja barabara ya Mai Mahiu, tunagoja maji ya Naivasha na hospitali ya Naivasha ile tulijengewa ya 300 million na Kengen. We are waiting for you to come and equip it. Kuma na maofitha a borithi tauni-ini ya Naivasha aria kuringana na Gachagua megwathitwo kurugamia icemania riake na muingi wa tauni ya Naivasha, indi we na arumiriri ake ni magiire ihinda ria kwariria muingi. Na tugithi kuria mwena wa Murang'a ni ati thutha wa kiongo kia mundu kira kiratigarite o mahindi kuonekana nja ya mucii wa muhunjio mwe mwena wa Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa iyo riu muthenya wa ira wathani wa matura athuri a itura na andu ethi magitithirio ni Thaha wa Ngui ni mahithukitie gicunje kingi kia mwiri kirikangite uru ni ngui kiria kirekorwo gukorwo niyo nyene kiongo kiu. Mwandiki witu wa mohoro Joseph Washira akoretwo akirumanira na rivoti ino ya ihoru na magigi. Munini wa cibu guku Kigio nwe Rafael Kamau niwe utongoretie birigiceni ino mena ikari guku magiteithiririo ni Thaha wa Ngui cia itura kuria matwikanitie hugururu-ini cia rũĩ rwa Chania ruria ruhakanitie Gatanga, Murang'a na Gatundu, Kiambu. Na thutha wa mathaa maingi magakorerera matigari ma mwiri uria uroneka gukorwo urari wa mundurume kuma ngingo gucoka na thi gukinya maru utari na mithirimo wanangikite uru magikwira ni matigari ma kiongo kiu kionetwo muthenya wa iyo. Tutumirire ngui cia itura nigetha ikageria gutwerekeria na kuria muruki uri, but finally nitwathie tuona indo imwe cia mwiri ucio kana cia kiongo kiu totagurika baru imwe cite yange mutu ucio wa ira ndwari na ruthia rwathi nitwaruona na tuona ihindi ria na thutha agoro muico ria hatire no ino enge yothe kuma marure eho ucio mwire ni gitaguka ni ta mundu urokaga. Munini uyu wa cibu akihinyiriria bata wa muingi kwagaga gwitigira kuhura riboti kuri wathani wa matura riria mona maundu ta maya mahahu amu haria mwiri uyu wonetwo ni hakuhi na gacira gatwikanitie mukiro uria ungi wa Gatundu na kauthagirwo ni aria mathiaga ciebaru wa Gatundu na uguo kwina uhotekeku munene ni mawonete ukabere no magitigira kuma na uhoro. Nda kuihoya andu magatiga gwitigira kuga uria mona na tutiuaga turi athomithie kiwatho
kwaga kuga aria matuhe maundu mathiri koguo iu ni ihoya riakwa na hindi ria tuona mwiri ucio kana matigari ma mwiri ucio twageria gwita sergeant witu Emma ni akorwo nake akinya gikaro giki na riu tweteire andu a DCI niguo magithie mbere no thigari macio ni moetwo ni maabitha uthuthuri no na inyuĩ guka gutunyitirira na gututhikiriria na thirikari haria tunyitirira na thuria matura. Ngiribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia Chania Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathiko-inĩ o rĩrĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Atongoria aya maraiga mĩario ta ĩno nĩ kĩonereria kĩa marakara marĩa marĩkĩtie kwĩhitha thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ na kĩhonia nĩ kũmahe kanya kwĩitũrũra. Ikua wa Boshi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwana wa mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi, atongoria nĩ monekete kũrarakwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩria maũndũ ma kũmakania matarahahũra mbeũ njĩthĩ arĩa monekete gũkenerera nenda-inĩ magĩkenerera gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. When we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification. And perhaps it is time, I don't know in what format, but we need to talk to each other and stop talking at one another. Ndeto ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũmenererio nĩ spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ũrĩa ũrĩtie Akenya gũthika mĩkuru na njatũkano cia rũmena na gũcokanĩrĩra hamwe ta Akenya kuona o mũthenya kũrĩ na njatũkano njerũ na makĩria cikiumana na mĩario mĩrũrũ ĩrĩa ĩrarekererio nĩ Akenya o gwakĩa. Kwamba katika nchi yetu tunaendelea kuyatoa maneno machafu kama chuki, kama uchoyo, kama taharuki katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ya upendo, ya wananchi wanaopendana, ambao kila wakati wanajiona kama ni mandugu na marafiki. Mbeũ njĩthĩ ĩkĩmũrĩkwo makĩria kũrĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augĩte mahĩtia ma maũndũ marĩa mareyumĩria maraumana na atongoria kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do? You go down to their level, you listen. Sakaja akĩhinyĩrĩria aciari kũhingũra matũ na gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ciana na makĩria hatarĩ kũmatindĩkĩrĩria harĩ maũndũ marĩa matarenda. We as parents, let us not respond to our children with arrogance. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe, hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. Na mimi najua tutapata nafasi hii. I want to tell you today in Kenya, a politician, you have no friend. Learn to love yourselves. Learn to forget about politics a bit and call each other somewhere and just have a meal and talk about your children. Talk about what is happening in your life. That is what we need to do. Marĩtie o hĩndĩ ya mathiko ma mũriũ wa mũmbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi itũũra-inĩ rĩa Nalepo kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Meharĩria magwetera President William Ruto gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu no marathi na mbere mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria kũrĩa agacera kũrugũria ona kana kũhingũra tabarĩra mwanya mwanya gũgĩthiaga na mbere. Mũingĩ nĩ wanjĩrĩirie kuona imwe cia tabarĩra iria ciambĩtie kũrũgama cikĩrurumũkio rĩu makĩenda President okage matũra-inĩ maya kaingĩ nĩguo maũndũ magekĩkaga o ta ũrĩa marakorwo makĩona. Thondekai njĩra cia kũrĩa akahĩtũkĩra aragania ikũrĩa gũkambwo hama acera tũthongori tuothe nĩ twaraganio na kuo kũrĩa gũtarĩkĩrĩire nĩ kũrĩkio. Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu. Yakwo noko na mathukuru nĩ makwo
president atagutinda agithie kana officer munene atagutinda agithie kira kibata muno ni gutigirira maundu macio ni mekwo ni officer aria me ngathini iria ciagirire. Tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru na Kabete nĩ kũmwe atanyĩtwo gũgacera athiĩ ceceni-inĩ njerũ ya borithi ya Kamũgũga Kabete na agerere barabara-inĩ ya Waiyaki ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ yarĩka mũbango-inĩ wa thirikari wa kũmĩaramia kũrĩa ndaraca na barabara cia rĩeherero itarĩ ciarĩka gwakwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa president gũikara wabici na cabinet na ma PS na aruti a wĩra othe a make sure gĩthomo nĩ kĩrathiĩ na mbere wega, mabarabara nĩ marathiĩ na mbere wega, pending bills nĩ ndĩhe na SHA nĩ ĩraruta wĩra njĩra ta ĩyo. Mũingĩ ũrĩ na matanya ma kũmwamũkĩra, amwe makĩenda mbere ya kũrĩte kuma wabici yake thingira-inĩ wa Iregi ambe atigĩrĩre harĩ maũndũ marathiĩ na mbere ta gũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani wa SHA ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩguo. Unless twario horo wa affordable housing ici irakwa haha na affordable housing icio nĩ wendi wa ngoro yake icio ndwari mũtaratara-inĩ wa kana ndwari meciria-inĩ maitũ. Ihinda rĩa raici gũka kũheana maũndũ ngari igũrũ. Ithuĩ tũkwenda kĩambe thondeke SHA yagĩre tũhote gũthondekwo. Tũtirathondekwo. Nĩ arute wĩra ikare wabici arute wĩra na arĩa athurĩirwo mateithie Kenya. Kũrĩ marakenera icera rĩake kuona nĩ gũtũmĩte tabarĩra iria ciakwamĩte gũkĩrio rĩu mĩhang'o ya gwakwo kwa rĩeherero rĩa mũthiũrũrũko wa gĩtarũ ũrĩa ũnyitithanagia bypass ya ithũĩro na ya irathĩro ũgĩthiĩ na mbere gwakwo. Na to project turia tutarĩ twa national government project cia CDF to project tunini turia ma MP mangĩhota kwĩyaka natuo address iria president agakorwo akĩreho project-inĩ icio nigetha agerie one ũtoria turonio kũrĩa Nairobi ũhoro wĩgiĩ dishi mtaani ĩyo ĩrarĩ project ya governor no to nĩ arenda kwĩyaka no nginya angĩrarĩhia nginya president nigetha hane town project ĩyo nigetha ĩmũhe political significance. Mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari marakenera gwakwo kwa barabara cia Maumau ũrĩa ũhĩtũkĩire Rari na Gĩthũngũri na gũtuĩkania kaunti cia Mũrang'a, Nyandarua na Nyĩrĩ. Ũguo haha nĩ president ũrĩa yaka na o mũndũ nĩ arĩ mũbango wake wa gũkĩyaka ĩno nĩ njĩra ĩmwe yake kũringana na mawoni makwa. Ateti nao matirakoma abunge athure makĩonekana gũkenera icera rĩa president Ruto matũra-inĩ kuona nĩ marahotithio gũcoka na mũciĩ kũharĩria kĩng'aratua kĩa mũnene wao agĩcera icigo-inĩ ciao. Nĩ marenda mehithe ithagu-inĩ rĩake nĩgetha monanie nĩ ndokire na president nĩ twarĩhire project ciganona nĩgetha mahote gũkinya ground. Others on their own andũ rĩu nĩ mohĩgĩte mũno na nĩ maramenya maheni makoretwo me maingĩ koguo andũ rĩu nĩ marauga ũhoro wa kwĩrĩrwo matige marenda kuonio na ciĩko wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na especially ũhoro wĩgiĩ economy. Andũ aitũ matirĩ na mbeca mĩhuko, biacara nĩ ciaharire, andũ maraigua me frustrated koguo nĩ marenda ũndũ ũkĩrĩte tu o kwĩrĩrwo. Matanya nĩ maingĩ marĩa marĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ makĩria mecũrania cia ũteti makehoka icera-inĩ rĩake William Ruto ndagoka gũtheca na gũtũrĩkia kĩronda kĩrĩa kĩanjĩrĩirie kũhona. Ũrĩa hihi angĩenda kũgucĩrĩria mũingĩ so the political angle nĩwe kenda yoneke mũno atĩ niĩ o ũrĩa ndamwĩrĩire noguo ndĩramũhingĩria koguo ona andũ amwe mahera bado no egũkorwo agĩũka gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya gũkũrana wĩra ũrĩa warutirwo nĩ njamba cia Maumau kũhũrana na mũkoroni kũrĩ tarĩki 13 mweri wa gatano mwaka wa 2023. President William Ruto nĩ eranĩire ũteithio wa ciringi mirioni 50 nĩguo gwaka nyũmba ya igoti rĩa gĩkoroni ya Kenyahwe ĩrĩa ĩ mwena wa Gathara Nyandarua nĩguo ĩtuĩke museum ana kana kĩririkano kĩa njorua cia Maumau. Tabarĩra ĩyo nĩ ĩmwe ya ciĩranĩro nyingĩ iria ciahetwo ihinda iraya kũhingio kaunti-inĩ ya Nyandarua no rĩu mĩhang'o ya kũhingia kĩĩranĩro kĩu nĩ nyitĩtie thing'a na hĩkĩhĩkĩ nene mbere ya president acerete mwena wa Nyandarua wa kana kiumia twetereire.
Simon Ngure ni gutuhaririirie riboti ino ya mwanya. Hende ya mathiko ma njorua ya wiyathi mukami wa Kimathi mwaka wa 2023 nirio gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha oririe President William Ruto ateithĩrĩrie tabarĩra ya gwaka nyũmba ya igoti rĩa gĩkoroni ya Kenyahwe nĩguo ĩtuĩke kĩririkano kĩa njorua cia Mau Mau. Nataka niwaambie ndugu zetu hawa wa Mau Mau, vile mumeuliza ya kwamba kwanza historia iangaliwe vizuri, nataka niwaeleze ya kwamba museum ile mumeuliza hapa Nyandarua tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum, na waziri yuko hapa atakuja kuandamana na nyinyi vile hiyo museum itajengwa. Ihoya rĩake nĩ rĩaiyũkirio nĩ president na akĩranĩra ũteithio wa ciringi milioni 50 na tabarĩra ingĩ kũrĩ aikari a Nyandarua. Nĩ ũkũmĩaka Kĩmathi wa Gĩtangũ nyũmba ya Jomo atharithagia yake. Igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kenyahwe rĩakirwo mwaka wa 1926 nĩ mũthũngũ wetagwo Marvin Ray, na thutha wa president kwĩranĩra kĩgĩna kĩu na maabitha a rũhonge rwa museum gũthũrima nyũmba ĩyo, mĩhang'o ya gũthondeka nyũmba ĩyo ndĩigana kwanjĩrĩria, aikari a Gathara makĩnyotera ũguni ũrĩa ũngiumana na rũhonge rwa ũgendi kũgacĩrithia tabarĩra ĩyo ĩngĩkinyanĩrio. Na nĩ ũndũ ũcio kũndũ kũu nyũmba ĩyo ĩna history nene mũno tondũ nyũmba icio kono guthondekwo toguo riu president we mwena atuheire mbeca kuria thi guthondekwo kuria mbeca ciikagio na thuraku ugaikio kuo uge ora we no toi he kamurango ke hau uri otari wathie kuo. No Kenyahwe tirio riari ritwa riake ni Gikuyu kiahuthirire kumwita Kenyahwe ni undu wa haria ataugire Kinyahwe, ritwa riake etagwo Marvin Ray. Kumana na icera rĩa president rĩrĩa rĩtanyĩtwo mwena wa Nyandarua wa kana kiumia twerekeire, tabarĩra ĩyo nĩ ĩmwe ya iria citanyĩtwo gũkarĩrĩrio, na kiumia gĩkĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire Umi Bashir nĩ aracerete mwena ũcio gũthũrima nyũmba ĩyo na ũkinyanĩria wa mĩcoro ya mwaka ũrĩa ũtanyĩtwo kũmĩtua museum. Na sisi tumekuja kutimiza hiyo ahadi kwa ufupi. Mzee hapa atatusaidia sana kwa hii mambo ya hii museum. Hii museum inataka historia yake, na wale watu wanajua hii historia ni watu wa hapa, si ndio? Watu wa hapa ndo wanafahamu hii historia, sio sisi. Sisi tunakuja kufanya hiyo creative image, hiyo mambo ya hiyo historia tunaweka kwa vitabu, tunaweka kwa sinema, tunaweka kwa picha na tunaweka kwa hii museum. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augite rũhonge rwa ũgendi kaunti-inĩ ya Nyandarua no rwarahuke na njĩra nene tabarĩra ĩyo ĩngĩrĩka, kuona kaunti ĩyo ningĩ ĩrĩ na ũgemu wa ngurunga na irurumo cia maĩ, o hamwe na mĩciĩ 56 ya gĩkoroni ĩrĩa yũĩkaine ta Happy Valley Homes na ĩrĩa ĩngĩgucĩrĩria agendi na njĩra nene. Tutaungana na Heritage tuone hizo Mau Caves na tuone pia ni development gani ama upgrading gani tunaweza fanya ili iwe tuwe na circuit mzuri ya tourism. Nyũmba ya Kenyahwe nĩ ĩhotete gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera, na arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ matũire na kĩririkano kĩa marĩa mahanĩkaga kũu, na oho makanyita mbaru tabarĩra ya kũmĩtua nyũmba ya kĩririkano kĩa arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩguo rũgano rũu rũthomagwo nĩ njiarwa na njiarwa. Rĩu rũgano rwa Kenyahwe kũu nĩkuo thũngũ ciothe ciaikaraga, na mũndũ ũgwĩtwo Queen Elizabeth ũrĩa rĩu mũriũ ũrarĩ gũkũ na ndarakarire mũno tondũ ndendaga oke gũkũ, akomaga kũu na rĩu mwĩrĩ akomaga no nguonie ĩno, na kwĩ hĩndĩ yarĩ igoti yari na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi ndio makinya hangũrũka nĩ na rũgongo mũthũngũ ũrĩa nĩ imba wa Kenyahwe, magakĩrwo rĩu haha tondũ nĩ mũrakĩmenya nĩ kũ twathiĩ nĩ gwa Kenyahwe, mũkinye hwe. Kiugo Kinyahwe nĩ gũkinya ũcemete mũtegũthiĩ pukupuku. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure, riboti ĩyo ya Ngure nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũracoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya.
Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia box profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkaũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Tanjerai nĩkĩ kĩũru ciana ciakwa. Mami Wanjirũ nĩ aregete tuongerere mwana ũngĩ. Nĩ aregete tũgũtue. Mami niĩ ndingĩongerera mwana ũngĩ twĩ kiumbu. Ũkwenda atĩa mwana wakwa? Angũrĩre na njakĩre. Wakĩigua mũriũ. Na tomburoti o yothe mami ndĩrenda kwa Amco Properties Limited. Ũkangũtware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ Ndĩia. Buroti ciao nĩ kũndũ kwĩna rami, macukuru, internet na aikari. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles, payment plan ya mĩeri 6 kana bank financing. Macerere ofisi ciao harĩa Gĩkambura kũrĩa makoragwo na site visits ya o mũthenya. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa negative of child, yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the way you laugh. Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku kenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ, gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ barothi wa mwanya wa President William Ruto bũrũri-inĩ wa South Sudan Raila Odinga nĩ acemanĩtie na President Salva Kiir, na thutha ũcio agacemania na President wa Uganda Yoweri Museveni. Raila egũkorwo agĩcemania na atongoria matiganĩte kũmamenyithia ciĩgiĩ mĩario yao na President Kiir igũrũ rĩgiĩ gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ mbara ĩroneka ta ĩcokereirie South Sudan. Mwangi wa Maina nĩwe wĩna ũhoro makĩria.
Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni agite na miario na president wa South Sudan Salva Kiir iguru ria kuhoreria ngui iria itumukite na guceria njira cia gucokereria thayu riri bare ya gikiro kia iguru inugite bururi-ini ucio. Raila amuritwo ni President William Ruto tabaruthi wa mwanya bururi-ini ucio kugeria kurehe hamwe President Salva Kiir na munini wake Riek Machar ureru uri kioho-ini kia nyumba thutha wa thirikari kumwikuira kugeria kugarura thirikari. Raila obokete nginya muciĩ-ini wa Kampala bururi-ini wa Uganda kumenyithia President Museveni iguru ria miario na President Salva Kiir na thutha ucio erĩgĩrĩirwo gucemania na atongoria angĩ a Afrika ya irathĩro hamwe na President William Ruto uria nĩ mwĩkĩrĩgĩte wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ũrũmwe wa mabũrũri ma IGAD nĩ ũtũgĩrĩtie mĩhang'o ya Raila. Dr. Riek, instead of directing his forces to withdraw, he directed them to attack. Thirikari ya South Sudan nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mũnini wa President Riek Machar arĩ rungu rwa kĩoho kĩa nyũmba na nĩ agũthuthurio hamwe na thiriti yake. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte kũhingĩrwo kwa Machar kwaya gũthuthĩra mbara. Mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres oigĩte ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa yekanĩrĩirwo nĩ gũcokereria thayũ mwaka-inĩ wa 2018 nĩ nyararĩtwo kuria ũrĩtie atongoria maige matharaita thĩ na maige mabataro ma mũingĩ mbere. The peace agreement is in shambles, a humanitarian nightmare, with about 3 out of 4 South Sudanese needing assistance, half the population severely food insecure, and cholera breaking out. Oho Guterres oigĩte arĩ na mĩario ya hakuhĩ na Raila Odinga kumenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere hamwe na mũrũgamo wa President Salva Kiir. Antonio Guterres oigĩte firigisheni ya mbirarũ ĩrĩa ĩrongoreirie rũrĩrĩ rũmwe bũrũri-inĩ wa South Sudan hamwe na ũtambia wa mĩario ya gũcokera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia gũthuthĩra mbara ona makĩria akorwo Kiir na Machar matikũiguana na ihenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Injinia na atwarithia a ndege nĩ mahithũrĩtie ndege citikoragwo na gĩcicio kĩa mwena kana side mirror. Maguta macio makoragwo marĩ maguta ma tawa na watwarithia a ndege kũrĩ mĩthemba ya irio matagĩrĩire kũrĩa nĩguo matigathũkĩrwo marĩ rĩera-inĩ. Na hihi ndege ĩrahindĩra ĩgũbatara gũkorwo ĩgĩthondekwo rĩ, ĩthondekagwo nũ? Na nĩ yagĩa thĩna rĩ, nũ ũcio ũkoragwo atĩ nĩwe ũgũkorwo ũkĩmĩtura. Mwandĩki witũ Gĩcimo Joseph nĩ acerete garaji-inĩ ya ndege mwena wa Kajiado na agatũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Ore kaunti-inĩ ya Kajiado, ĩno nĩ garaji ya ndege injinia magĩthondeka ndege cia gũthomithia arutwo oro ũndũ ũmwe na cia andũ kĩũmbe. Ndege ĩmwe nĩ ĩno mũthemba wa Cessna na ĩrĩa ĩrutanĩtio icunjĩ thutha wayo kũmbũka mathaa maingĩ ta ũrĩa engineer Benedict Wang'ondu aratũtarĩria. The airframe of the aircraft comes in for a major check. It comprises of small sections: the wings, the body, the controls, the out part of the airframe of the aircraft. So this particular aircraft you see here is a Cessna 208, which we call a Caravan. It is a 14-seater, so it is in for a major check. So this particular airframe will be stripped of paint and all other parts. Then they undergo something called an NDT, non-destructive check, where we determine if the components are to be changed or not to be changed. Tiga ndege no Wang'ondu oigĩte ndege ciothe cithũrimagwo kũringana na ihinda rĩrĩa ciũmbũkĩte na agatarĩria nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo magĩthondeka. When a technician is working on aircraft, you follow the manual. The manual guides you on what you're supposed to do, the check you're supposed to undergo. Once you have done the check, a certifying engineer who is approved comes in and checks your work, double checks your work, sees that it has been done correctly. Then the aircraft is out of the hangar. The pilot now does the air test of the aircraft. Aeronautical engineering comprises of 3 things. We have avionics, that is to do with the electricals of the aircraft, the lights and all that. We have the power plant. Power plant is the engine, everything to do with the engine of the aircraft. And then we have the airframe, everything to do with the airframe, the controls and all that. Gũkũ garaji-inĩ ĩno arutwo na arutani marĩ mĩhang'o-inĩ tũkĩenda kũmenya kĩrĩa mũndũ arabatara na nĩguo atuĩke makanika wa ndege. The qualification is you have to have a mean grade of C+. And it's an advantage if you have
2 sciences with the same grade. So that will give you an upper hand for us to join. We also take students from other schools if anyone wants to move. You need to understand that the field of aviation is exciting to work on aircrafts when you see them fly, but it's also, you should be also very careful when you're coming into this particular field. Thutha wa ndege guthondekwo inengagirwo twarithia aya na aria makoragwo mari eri Captain John Maige agitariria uria amenyaga wagiriru wa ndege. Without discipline you're not able to see out your course. Also consistency. We need someone that is a good listener, a good learner. We need someone that will be able to sacrifice himself, right, to attain whatever accolades that he wants to achieve. Engineering industry, there are very few women compared to men. So yeah, we just need to motivate each other and show them that you can do it. If you want it or you have passion for it, you'll do it regardless. Mothe kenda wa ikumi ni ati makanika a ndege ni makoragwo na muhuko muriku na ti aige guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Na tugithi na mbere ni ati miaka-ini ya hau kabere kuona mutumia mwako-ini wari undu mweru maitho-ini ma muingi ni gukorwo wira uyu wonagwo tori wira wa rume na hinya muingi uria wakoragwo ubatarainie no kumirira riera ria wonjoria rira rikoretwo rigicera bururi-ini witu wa Kenya. Atumia riu ni mambiririe kuyukia mieke ya mawira miako-ini makioya mieke iria irungu rwa mubango wa waki wa manyumba cia thogora wa raithi. Muriki witu Kamau wa Mwangi ni gutuhaririirie riboti ino. Ona thengia wa heo gutungana mwako-ini wa nyumba cia thogora wa thi mwena wa Ruring'u tauni-ini ya Nyeri. Mihango guku ni ta ya gaturu hindi ya mahanda. Aruti a wira guku magitwarithia na mbere waki wa nyumba 470 iria iri haha niguo ikorwo irikite ihinda-ini riria riranirwo. Mwako uyu uria ni wa keri thutha wa uria ungi ukoragwo itura-ini ria Blue Valley tauni-ini o ino uregana gukorwo ukiandika aruti a wira 250 o muthenya 75 gatagati kao mari atumia na airitu. Tukianjiria project ino twari na airitu eri. Right now twina airitu makinyite almost 70. Nimathiite makiheanaga cycle day by day. Ona twina miaka mingi nona nie riu ndikirio mukorakuru ni turaheo mawira guku kundu kuingi ithuĩ tutiheagwo to turi akuru ringi mundu mukorakuru no riu ino ri tutiragirwo handu tariu nie nduta wira wa guitiria guku mahiga mai. Nancy Wambui mutumia wa ukuru wa miaka 56 ni umwe gatagati ka atumia aria mari mwako-ini uyu na akoretwo guku mweri umwe riu. Arauga atuire matua ma kuingira mujengo ta uria mawitaga thutha wa mageria matangitarika ma kuiga biashara ikaga kugacira. Nilikuwa nafanya kazi ya soko, lakini tunaona soko saa ingine inaleta shinda. Ukiwa pengine na tupesa kidogo unaanza soko unakuta imeanguka. Hindira mabanga wira-ini wao mararuta wira o ndume na arume kwa undu ngirufata utafautisha wira wa muturume na wira wa mutumia. Okay, wala kontra mahe mawira ta magwiteria mai, that is curing, na kumaiga anda mafundi tukakorwo ni maruta na makaga ujuzi zaidi ya kuika ati in the next new future ni gukora ni megukora matuike ni mafundi kana ma supervisors. Aria mari rungu rwa mafundi ni Tawini Gathoni muiretu okuru wa miaka 22 na uria onyoteire gugatuika engineer wa miako minene. Thutha wa kwigwatira mweke mwako-ini uyu arauga ni ahotete gutaukwo ni kiria akoretwo agithoma kirathi-ini riria atanyite kuyukia waki ta njira yake ya kwimathira uboco muturire-ini thiini wa sektera atuire thamakitwo ni arume. It is a well-equipping job and here we are learning skills and how to be competent in the next future. Tunapeangwa kazi yenye mtu atafit. Kama you have specialized with metals, sasa kama mimi niko kwa chuma, wengine pali tu mtu atafit akiwa comfortable na tuna benefit sana. Tumekuja hapa pia kutafuta school fees. Mudurume hindi ria arona mutumia ni arahota guthie koroga-ini kana ni aratuika fundi ni arakona another motivation akoro daraikaro haria ari na akahota kumotivate aria ngeme mtaani
ugakora twari neri aeri mathiete makirehaga andu magakorwo ana makarehe 10. So far I think the ladies are doing the best in this side. Na rĩrĩ namba ciao itanyĩtwo kwambatĩra o ũrĩa mwaka ũyũ ũrathiĩ wambatĩte. Arĩa atwaranĩirie nao nĩ maikĩirie thirikari ihoya rĩa gũthundũra tabarĩra ingĩ iria igũtura mĩeke mangĩrũĩra na aruna ao arĩa nĩ arũme makĩria rĩrĩ mawĩra matarĩ moneki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Rũrĩng'ũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na tuguthi na mbere ni ati bengi ya Family ni yandikithĩtie baita ya ciringi bilioni 88.8 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 12 kĩrũmanĩrĩrio thutha wa kũrengwo igoti rĩa mabengi marĩa marengagwo o mweri. Na torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki aratarĩria, maumĩrĩra maya makinyanĩirio thutha wa gũtarwo kwa mathabu mothe ma bengi ĩno ma mwaka wa 2024. Mathabu ma bengi ya Family ihinda rĩa mĩeri 12 kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2024 nginyagia mweri wa Dithemba mwaka ũcio monanĩtie kũgacĩra kwa bengi ĩno thutha wayo kwĩmathĩra baita ya ciringi bilioni 3.4 thutha wa kũrengwo igoti rĩrĩa mabengi mabatie kũrengwo o mweri. Kĩgĩna gĩkĩ kĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 30% na kĩo kĩgĩna kĩrĩa ahũthĩri a bengi ĩno ya Family maigĩrĩire kĩrũgamĩire ciringi milioni 26.4 gũkũ namba ya ahũthĩri a bengi ĩno ĩkĩongerereka na gũkinyĩria milioni 1.200,000. Thogoro-inĩ ya shares ya bengi ya Family Bank ithabu rĩronania kuongereka kwa umithio wa shares na gĩcunjĩ kĩa 32.7% gũkũ namba ya arĩa moete ngombo ĩkĩnyiha na gĩcunjĩ kĩa 48.3%. Handũ-inĩ ha Inooro TV tagwa Muthoni wa Wanyeki. Kambuni ya insurance ya CIC ni handĩte riboti yao ya baita ĩrĩa ĩgĩte ya gĩcunjĩ kĩa 75 kumagia ciringi bilioni 2.54 mwaka-inĩ mũhĩtũku nginyagia ciringi bilioni 3.9 riboti-inĩ ya mwaka ũyũ. Maumĩrĩra ma baita ĩno macũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa igoti rĩrĩa riumaga na ũheani wa insurance oro hamwe na maciaro mega ma wonjoria iria ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 201 nginyagia ciringi bilioni 8.8 mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Alice Wagui wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Mathabu ma kambuni ya insurance ya CIC ihinda-inĩ rĩa mĩeri 12 ĩrũmanĩrĩire kuma Dithemba ya mwaka wa 2023 nginyagia Dithemba ya mwaka wa 2024 monanĩtie kwambatĩra gwa baita ya gĩkundi gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 57% rĩu ikĩrũgamĩra ciringi bilioni 3.99. 26.3 billion in terms of insurance revenue, and this is under IFRS 17. Profit before tax, we were able to achieve 3.99 billion. So just a few hundreds shy of 4 billion profit before tax. Baita thutha wa kũrengwo igoti yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 100% kuma ciringi bilioni 1.4 nginyagia ciringi bilioni 2.8 mwaka-inĩ ũyũ. Nayo baita ya wonjoria ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 201% kuma ciringi bilioni 2.9 mwaka-inĩ mũhĩtũku nginyagia ciringi bilioni 8.8 mwaka-inĩ ũyũ. Naguo ũtonga wothe wa gĩkundi gĩkĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 23% kuma ciringi bilioni 50.3 nginyagia ciringi bilioni 61.9 mwaka-inĩ ũyũ. In terms of total assets, we are at about 62 billion, coming from about 51 billion in 2023. Customer service index score of 86%, over 7,000 agents and brokers, and 152 billion plus assets under management. That is both money market and pension fund. Gũkũra gũkũ gwa gĩkundi gĩkĩ gũteithĩrĩirie kũhingũra biacara cia wendia wa ndawa, wonjoria kũgerera ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wagui wa Maina. We were able to achieve 3.99 billion.
Na tukiingira iharo-ini citu ni ati timu ya Crystal Palace ni gwatire tigiti wa kuingira gikiro-ini gia semi-final kia mbitika cia FA bururi-ini wa Ngeretha thutha wa kuhota timu ya Fulham na bao 3-0 hari ngucanio ya quarter finals iria thakirwo umuthi. Palace igire utongoria kuhitukira kuri Eberechi Eza ndagika-ini ya 49 kibindi-ini kia mbere, nake Ismail Sal akiongerera bao ya keri guku Eddie Nkita akifunga bao ya gatatu, na bao ici ciahe Palace uhotani uria umeikirie gikiro-ini gia semi-finals kia mbitika ici. Ngucanio ici ni igathi na mbere rucio kuria Preston North igathaka na Aston Villa, nayo Bournemouth ithake na Manchester City. Running a Berger, good ball in, it's 2-0! It's Ismail Assar! Na haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ, no tũgĩcokereria na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũrera mwana wĩika, na gĩthũngũ tũngiuga single parenting, arĩ single mother kana single father. Ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo tũgathiĩ kũraya. Nĩngũkũhe njiarwa nyingĩ na nĩ igatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩngũkũrathima na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Kiumia gĩkĩ tarĩki 33 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Na maundu maya mothe Jehova Ngai anjĩkĩire rĩ, andũ nĩ marĩonaga magetigĩra Ngai na njĩra nene. Nyitanĩra na Reverend Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩ njũĩ ũrĩa Ngai wakwa ekaga, nĩ njũĩ hinya na ũhoti wa Ngai wakwa. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Matu Town, Mwaragianere. Twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town, na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ, na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa negative of child, yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba Zimmerman. Yarĩ na rĩciria rĩu atĩ mwana ta ũcio no amonyoke.
tondu ona kuria kungi ndutite wira ndire ndona giko ta kiu. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mĩciĩ itũ tũkĩrĩkĩria mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ica-inĩ ikuhĩ thĩinĩ wa nyenda cia ũkinyanĩria, atumia nĩ makoretwo mena ngũmĩta challenge, ugakora mũndũ nĩ arauga gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩa bata mũno ndaheire mwana wakwa. Ũkĩeterera akorwo akĩrehe kĩndũ kĩronekana akarehe baba wa mwana. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ single parenting. Niki kiratuma atumia makome na marũrũ ũguo. Niki hĩndĩ ya mũndũ akinya mũico, hĩndĩ ya mũndũ aigua nĩ anogarĩ abati gũkorwo agĩka atĩa. Na ngeri ũhoro wĩgiĩ single parenting, ndĩrari ũhoro wĩgiĩ nginyagia athuri arĩa mararera ciana ciao. Na nikio twĩna mũtarani witũ Ndegwa Bull thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Inooro. Karibu sana. Thengi mũno ndakena nĩguka gũkũ. Na ngĩgĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩkĩrĩ mũtarani na mũhunjia. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno ona rĩrĩa wanjĩra njũke nĩgetha ndĩkĩarie tondu niĩ personally nĩ kĩhutĩtie tondu niĩ my mother akuire tũrĩ anini, that was back in 1990 na ithuĩ twarerirwo nĩ single father. Na mũndũ kũrera mwana wiki nĩ hakoragwo hena wĩra mũritũ mũno, na especially athuri nĩ maritũhagĩrwo mũno tondu matiũĩ magĩrĩire gwĩka atĩa. Muthuri ndombetwo ati no ahote kurera ciana wiki na ona mutumia ndombetwo arere wiki ombetwo akorwe muteithia wa guteithia muthuri. Koguo twambiririe kindu kia mbere ha twina single mother na twina single father na twina single mother hikite atia thaici turaria kwina single mother hikite ena muthuri kifiga tondu gukorwo wi baba ri baba ti taito baba ni ofisi. Koguo ni kuri mababa maingi muno ona atumia maraturore haha ni mari taito ni mutumia wangania no mane ati onake ahana single mother na kwina single mother onge wa muthuri wakuire. Koguo topic ino nene muno umuthi kwenda tombe tuhutie ya riri ya single father uyu single mother uyu muthuri wake athire wa mbere ena pain na bitterness tone atigeirwo uguo wakiwa maundu maria mundu age challenge yo ndiramenyita wega uria rathie no mundu rimwe ni arakaraga ukarora atiriri tondu ni wari na kirigiro mundu wothe makigia na mundu mwanari 90% ukorwo na kirigiro atiriri ni tukurera mundu uyu mwana uyu nginya akagimara no menye kurera mwanari atwari uhoro wa kurera mwanari tutirauga uhoro wa kumurihira school fees kumuhe irio twari uhoro wa ukorwo hau kumenta mwana ucio kumuteithia ngitweka ki riu atumia ingi maraturora muthenya umuthiri mena a lot of pain tondu mababa ma ciana ici amwe ni missing no menye no harito no ni kaba mutumia uria umenyaga muthuri wake ni ahurukire ndaracoka gukira mutumia uria ikaraga toy agacoka akienda kuoya ciana. Koguo ni undu muritu wa mbere he nyina wa ciana undu wa keri ni undu muritu he ciana wa mbere twambe twaririe nyina wa ciana uyu utigitwo wiki tukeba kumurika mauritu maria ureri wa muciari umwe ukoragwo wina muri ni ta mariku macio. Wa mbere ni kuigua utiganeirio na we overwhelmed nio twita na githungu burnout ukaigua noge tondu nginya andu mari eri no uiguaga no wira. Koguo wa mbere ni kuigua we mutiganirie. Wa keri ni fia ya gwiciria atiriri iro ucio ingehera ri ciana ciakwa cingitigwo nau macio ni maundu maria makoragwo mundu agihitukia meciria make. Na wagatano ni kuuria atiriri sorry ni kuhuthira kiugo kiu no kuri manjira atiriri ngomeno ikuriria ndira ni bitterness ni ruo ru. Koguo mundu ucio ni akoragwo na pain nene muno na nginya ni mugiragiria akonto kinya hau nginya gugetha ihinda ria kwendana ringi tondu we very busy ukigeria kurera kana gaka ukigeria gukahe irio. Riu undu uria ukoragwo we muritu muno hari aciari ingiri especially the single mothers ri ni ciuria iria moragio ni ciana baba kwa wapi kwani baba alienda na ciana umenye thina umwe ikoragwo nacio na hau ni ngwenda kuhutia mathie cukuru ni maikaraga thi mundu makirania baba wanyu urutaga wira uriku. Na nikio advice agatumia atiriri kindu kia mbere ni wega uire mwana ucio uma wa ithe gicunje kindu kia mbere baba wanyu tha ici ndiwe eko no ni twahitanirie no baba wanyu iyo ngikorwo ni uramuona kwa muhiano na ndirauga muhiano ndikinyihitie muno
Nĩ kwa andũ marutaga mawĩra maronekana. Mũthenya wa mũthĩ wĩ haha wĩ mũtarani. Ũkorwo na kana handũ. Kana hihi akorwo ndĩ mũndũrũme na ndĩ baba wa mwana wĩ handũ. Koguo nĩ ndĩronekana. Rĩu rĩ, wape ũmenye we mũtumia rĩ, kĩndũ kĩretwo relationship rĩ, nĩ kiumaga na gĩthũngũ nĩ kiugo relative. Twanyitithanĩtio niĩ relationship itũ nawe rĩ, watuĩkĩte relative harĩ kĩ harĩ niĩ nĩ ũndũ wa wendo. No mwana ũyũ harĩ ithe rĩ, ti wendo nĩ thakame. Na thakame nĩ ĩtanaga. Koguo we wĩ mami wa mwana rĩ, wĩna wĩra mũritũ ti mũhũthũ kwĩra mwana ũyũ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ oĩ baba wao nĩ worĩa, ũmĩre niĩ rĩ tũtihotanaga na baba wanyu, no mũharĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩa mbere baba wanyu no agwĩtĩkĩre. Nĩ kũrĩ andũ tũkoretwo tũkĩaria nao mũndũ akanja atĩrĩrĩ, pastor njĩra gwĩka tũrũrĩ baba nĩ andegire niĩ ndamenyire. Ũtanathiĩ rĩ, nĩ harĩ bata wa kwĩra mwana gĩtũmi gĩa kĩrĩa mwatũmire mũtigane na baba wao. Tito ciothe ũngĩmwĩra at a certain age. Kũrĩ maũndũ marĩa ũgeterera agimara we mwenyewe akanjia kũgĩa na experience yake. No kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ, ndũkamenithie ithe mũno. Handũ hona kũmũmenithia rĩ, mwĩre we wakũranga rĩ, mwana akũrĩte na nini mlifanyana na baba. Mwĩre atĩrĩ, wakati utakuwa mkubwa utaendelea kujua. Lakini for now hatuwezi tukarudiana for now. Unaona, mwana ucio no wajia kumuharĩria. Na shule wakiniuliza mambo ya baba, mwambie for now ni mama nakulea. It is not easy. No ndũrĩ na option tondũ rĩrĩ, no nginya you have to be strong. No nginya ũgĩe na hinya na ũrũgame nĩ ũndũ wa mwana waku. Yare na ũrĩrĩ maregire ciana ciao. Kwani mwana ucio ti wakwa, ndukana ndehere mwana ucio. No kumwera ukikuwa mkubwa utajua ama utamwambia athire na ndege ya Malaysia. He kiugo kimwe ndakwĩra kĩa hinya mũno, nĩ mũthĩ ndikwenda kũhutia raini ĩyo. No niĩ nĩ njũĩ by experience mwana nĩ ethaga ithe. Na akamwetha ona tarĩ amũgũrĩra nginya kĩ kana kĩ. Kwanza heruo rũnene mũno ũgakora atĩ ona nĩ aramwakĩra na wenda gwakĩire tondũ nĩ ũrĩa wamũmenithirie na no igwa we aretwo nĩ thakame. Hau niho ndenda every single parent anyite. We mwanyitanĩtio nĩ wendo. Na mwana ũyũ na DNA cia baba wao. Koguo ona ithe amũrega mwana ũyũ nwendaga gũkinyĩra ithe. Koguo mwana ũyũ kĩrĩa gwĩka rĩ, nĩ ũmũharĩrĩrie. Na angĩthia rego nĩ ithe rĩ, ũmũharĩrie, that is not the end of life. He kaũndũ kauga na ũnjĩtĩkĩre ndĩkaugĩre haha tondũ nĩ njĩkĩte research. Harĩ andũ maroka ũkaigũkora mũthuri nĩ oka nĩ ateire ciana ciake. Agacoka oka wakarura kauga atĩrĩ, niĩ no niĩ ndĩ na kĩrathimo kĩa mwana ũyũ na ona mwathiĩ igũrũ kana thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkarathima mwana ũcio. Andũ nĩ arĩa tũthomaga mandĩko na marore arĩa maragia ũhoro wa ũndũire witũ marore. Kĩrathimo mũndũ ũtaheire mwana irio ũtamũheire gĩa kũrĩa na wamũteire rĩ, ndangĩtuĩka rĩrĩa mwana ũcio ũkakũracĩrio kana rĩrĩa agĩa degree kana rĩrĩa agĩa indo ciake nĩrĩo wĩna kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo nĩ kĩ? Kĩrathimo nĩ kũhe hinya wa mbere wa gũtũra muoyo. Ũcio nĩ Ngai ũheanaga. Na wewe mũthuri ũngĩremwo nĩ wĩra waku, nginya kĩrathimo kĩu urauga Ngai nĩ akweheragĩria tondũ kĩrathimo nĩ Ngai ũkũheaga. No tũrona national government ikĩhe county government mbeca. Ũguo nĩ kuga mũthuri wĩ hau ũtararĩra mwana wake ndangĩtinda akĩgũthathũria kuga kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo rĩ, andũ matirĩ matarĩrio kĩrathimo nĩkĩ. Kĩrathimo nĩ rĩrĩ, nĩ hinya wa gũtũra. Tondũ mandĩko ugatĩa mũciari waku nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ. Ti mũciari waku kũhe matukũ maingĩ, nĩ Ngai. Tondũ ĩyo nĩ order ya Ngai. Wa kerĩ kĩrathimo nĩ gũtuĩka kĩrĩa nĩ ũhoti akoro nĩ wa gũtuĩka, akoro nĩ gũtonga, ũtuĩke mũtangathi, ũcoke kĩrathimo gĩa kũgĩa na mũciĩ, ũhoti wa mũciĩ ũcio waku kũrũgama. Mũndũ ũtaheire mwana ũyũ nginya irio rĩ, aikaragia akĩmenyaga, niĩ ndĩ ta Pastor Bune ndamwĩra, we ũndũ ũngĩkorwo nĩ wagire irio no kĩaga school fees, ũnjĩre wĩna hinya wa gũtũma ngatuĩka. Koguo Ngai nĩ oyaga ithenya rĩu. Tareke njũrie kĩũria gĩkĩ mũtungatĩri, ingĩkorwo ndirĩ mũthuri kwa mũhiano na ngĩkorwo ndĩ na twana na twana tũu tũkĩgimare no na harĩa kabere-inĩ rĩ na ningĩkĩone mũndũ ũcio no ahe ciana ciakwa kĩrathimo. Mũndũ ũcio no ahe ciana ciaku comfort. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda andũ mamenye na ũngĩthoma nginya thĩinĩ wa mandĩko ta ibuku rĩa kĩambĩrĩria hau 17 rĩ, ũthome ũhoro wa mũndũ wetagwo Ishumaeli rĩ. Ngai erire nyina wa Ishumaeli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwaingatwo nĩ Iburahĩmu, no menye Iburahĩmu erĩtwo mũndũ ũrĩa ũkarathima nĩ akarathimwo kũna kũna, no tondũ nĩ agĩire kũrathima mwana ũyũ wake akĩmũingata. Ngai akĩra nyina atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndiĩ ndarathima mwana ũyũ, ndauga nĩ agũtũra na nĩ agũcoka agĩe na ũtonga na onake nĩ agetagwo mũrathime. Koguo rĩ, mũthuri ũyũ woka rĩ, mũno ti kĩrathimo enakĩo, ena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ na gĩthũngũ psychological comfort, kana kũũmĩrĩria ciana ici na gũtũma ciigue ciĩna baba. No kĩrathimo gĩa ciana ici rĩ, kana kĩrathimo kĩa mũndũ wothe rĩ, gĩkoragwo na Ngai, no nĩ andũ agayagĩra. Mũtumia nĩ arĩ kĩrathimo? Mũtumia kũringana na Ũgĩkũyũ na Bible-inĩ rĩ,
tutire tuona handu mutumia ararathimana no ni ari kindu kinene gukira kirathimo gitagwo guturia maru na akahoya Ngai agetia direct. Mutumia ahetwo hinya wa gwitia direct. Muthuri ahetwo thina wa uhoti wa kuigirira na kauga ni ugutwika, no mutumia etagia direct. Na kiu gya gwitia direct no kinene gukira giki gya kuigirwo moko. Ndigana wanyita kogo mutumia uratuigwo wina ciana ri ni agire kumenya aikorwo ni etikitie uhoro wa Jesu Kristo no utuhunjagia Ngai ni akuhete hinya wa gwitia na iguru kirathimo na kiu wetia ciana cia kwirathimo akorwo we ndwahikire uhoe iguru kirathimo rathime mwana waku na ni akagea mucie ndona atumia makiuga amen guko he mundu uretwo Njoroge Traka Dero rajuria tiriri uria mutarani niki gitumaga boy child uria uretwo ni single mother akorwo na ngurani kimutugo no uria uretwo ni ithe Nijukire atiri haria ngiambiriria na ni ndutanaga uhoro ucio muthenya wa Wednesdays haria tuhunjagiria Ruiru bypass. Kuri mundu ukoragwo na ithe hau no ndahana tena ithe tondu ithe ucio ndanoya majukumu maria agire kuoya na njuge undu ungi tondu ndikwenda kuriganirwo ni hau gutire ngurani ya mundu retwo ni ithe na nyina wakiria miaka 18 he maundu mundu ethomagira. You see tari kugia mucie rimwe gutindita mainaga kana wina baba na mami tondu kwi tumundu kamundu kana nirio ni nyina na ithe ona gatiwe value ya mutumia. Si tariu ni persona hotete guikana mucie wakwa mbere ni neema ya Ngai na wakereto ni ndonire kiria maifathagire koguo ri ni njui thogora no mundu retwo wega ri rimwe ni agaga kuona value wakarura na no njire mwiroreri ucio akakuona value no mundu retwo ni mamu wao wiki uga atiri riria ngagimara ni ngagia na mutumia na ni ngamuiga wega aikorwo mami witu ndahotire kuigwo wega ni ngaiga mutumia wako wega ni ngaiga ni muiritu reretwo ni mamu wao wiki akauga atiri uria ndonire baba atesa mami ngai ahe muthuri ni ngenda tuikare wega otho ni hakoragwo na kaguoya na hau thutha no hote ugithoma na nikyo guthomithio ni kwega muno to mundu agimara no tore twe gutwara ngari no wathomithio gutwara koguo na riria urathi kuingira relationship ni wareretwo uru ri no hote kuga maya nimo maundu maria ngenda gwika although mundu areretwo wega ni nyina na ithe available not physically even emotionally ne ahota ku make a better family especially for a man tondu mundu mehiko ciothe ri ni wodita mainaga mucie wake kani ukurugama ni mama ndiko muga mutumia niwe wakaga mucie wake no ungi akurehero material cia gwakari no wake githe ndugwitinda muthenya mugi wetereire gya gwaka ria mwico uge ni wanoga haya tereke tucoke haha gutuika ati wi muciari umwe hindiria waigua ni unogete meciria hindiria waigua uhoro ni wa kurituhira muno makiria ni atopati gukorwo wika kindu kia mbere ni wega kuririkanaga kwiyenda tondu arimwe aciari are mesingo ni mareuraga muno ginya weterwo kahwa handu ndungithie tondu rauga nie ndikenda kwendana na mundu kindu kia mbere na githugu tuka don't be too hard on yourself. Ciana cingituka ni ciingato cukuna ni kurituhire ri tiga kwenda tiga gukua murigo ucio tari thi irathira kana tari ukurigia thi horie thitima cia thi you are so stressed take it easy undu ucio wa mbere unengere Ngai na wakeri tiga na ndukera umege ati ugete tiga ni iteciririe tiga ni itarorire maisha gutire kundu matange kumire koguo don't be too hard on yourself ndugekuyo undu ucio thiini wa kutari wahitiria mahitia manene ona kwina ciana ingio nacio cirahitukira mathina ta macio cia kwirahitukira koguo wa mbere don't be too hard on yourself kindu gia kere look for help no thiwe the uteithio kuri andu aria mangikwendera uteithio tondu rimwe society ni very judgmental andu aria mangenda guguteithia genuinely akoro family yanyu wina brother na sister wethe kwi mundu uria understandaga tondu he kaundu ndiraugite ndukana jaji na mundu atena atigiro we uratigiro no ndungeiga mucie kuria ciari kinya meraga cia noguo no kio ndakwirite ona we ndukaiga mucie tigana na ciugo icio cia mamu wanyu thie wethe uteithio he mundu uria ungihota guteithia nigetha ngoro yaku igena hinya uhote kurera mwana waku reke tori horo igie mundu angenda kwenda na ringi wina ciana na hindu kiri muthuri na wigue ni kwenda na ringi na hiyo nokoro urendo ni muthuri ungi wina family kindu kia mbere toni ndi muhunjia ri ndi mutarani muhunjia njiraga andu kiugo kiuga atiriri ni kuri na kiriro na thutha wa muti gutemwo na andu angi ona nio magiragia gitumi kia Ngai kihinge to ni arakaru umenye mutumia agitigwo ni atikaga long time no muthuri agitigwo within mweri wa mbere ni akoragwo akimenya either through death or through separation kana divorce ni akoragwo akimenya no angiike koguo ri kindu kia mbere take your time
and we mutumia uririkanage kana na we muthuri first priority now riu no wagire ciana priority ti mundu murendana priority ni ciana ciaku ona mundu amenye priority ni ciana undu wa keri ukiendana tiga gutwarira mundu mirigo wiki ya keri ati na ndwe ndirakwite na ni wiki ya keri ati ciana ni ciaingatirwo you have been with your children reke mundu ucio oke abenyete ndanoka kwamba gutwika baba oka tugutwika muthuri kwi mundu urahota kurora ciana ciake tukane turanyitanira no no ikondo urahota kumahe maisha manene ri ringi ara mwatiganira na ni wega huti hau na muthuri waku ri ringi maisha ara kuigite maiguru ni arenga besha no uthi wethe o adjust muturire nigetha na mundu ungi uroka ri agiuka akore at least ona kondo raikara maisha manene ri you can manage ako ciana iraye cukuru cia goro ri uikare na ciothe akone andu mari makirite miaka kuma miaka mugwanja grade 1 na hauri ni mwana uraelewa talk to that child murere ure baba wanyu ri ni ndio ni kindara gutumira bia ni kugucenjia cukuru na ndukarurio kirumaga baba wao he mwana reke mwana aketwira matua make then mundu uroka gukwenda ri riu abo muthome na ndukambe kumutwara gwe ciana ciaku the last thing you do at what point ni hakinyaga kugatiriri riu mundu uyu ri ni ngumuonia ciana ciakwa ni wabere ni umutwarite ni wethete mundu ta mutarani na ni wega kwira andu healing does not come by time it comes by treatment kuhona ni gwetha uteithio koguo ni uthi ti mahinda ungiuneka kugurure guthi thibitari ri ona miaka 10 no anga kugonyokire no guo niguo andu aingi mahana maugire time i mahil koguo ni cionje cia ngoro na meciria koguo ri mundu ni umutware he mundu ungi wabe umutware he mundu ungi he mutarani muno kana he murata uyi ena uigiririki tondu andu aria tutwaragira andu aitu matire na uigiririki ndukamutengerie kuri aciari na ndukamutengerie gwe ciana na ciana ndukamatwarire surprise ati ma uyu mundu babia kumoria muonaga ate ona kuri aciari ciana isuggestingira mami wao kamera mami ni uikarire wiki muno take your time utana mutwara nigetha rio ka mutwara ni umahariirie ni umerete ni mundu wa muthemba uriku na ni urona riu haha haria tuthiete ri riu ni tuguikarania tondu wahota kumatwarira andu aingi no kahua as many times as possible thio nywe kahua na andu different ni gatho muno makiria kahua ruthani ruheane tukao tukirikiria mundu gwitwo Degobul ndacokia ngatho na ni ndifukuri haha njaragia horo cio wa marriage na nginya mundu renda gucoka kiiko-ini ritagwo rioragio is marriage a scam na mundu no ethomere no nyandikire thiini wa social media ni Degobul na thiini wa ona TikTok ni Degobul namba yakwa ya thimu ungenda kunjariria ni 0721 151 743 0721 151 743 director aiga atiriri Regina no ende kuona ibuku riri is marriage a scam ni kiuria ndoriro ni andu aingi muno riu arauga Brian ungihota gutuzumira ibuku riu is marriage a scam na ibuku riri ndirendagia o ciringi 1000 o iri andu mathia makaria nyama no kariganiro koguo ni riega muno urithome mundu hikite mundu renda kuhika ringi rina mundu renda urenda kwambiriria ringi no hama single parents heho hama single parents meho blended family uria mungikara thi na muhote guthondeka family na ndirendagia ciringi 1000 na mbeo ndakwe hau 0721 151 no urione ujagire itura ria Ruiru aria bypass thengio murathimu ni Ngai is marriage a scam digenda gucokia no ni gukorwo ngia mwerekero tari mwega no haha ni hotuko tugikira gaturumo ndereti to mthenya wa umuthi ni ngatho muhoko wakwa ni wathoma kaundu especially wetu gawe single mother kana single father kana muciari umwe kahua no wega ugagithie tondu riu maundu ni ma Ngai nisa kwa korwo nyito mutori na njira yaceko ni Tracy Wairimu thina bena kwirira Inooro TV. Negative of child yani kuherithia mwana kundu ndandikitwo wira wa nyumba. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the way you like. Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku kenerere makiria
nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩra iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more.